kirihia tuti ndukireke twambiririe na kurania uria heshimwa mahana na katobia na mheshimiwa Mutonya utwire uhana atia uria woima ni njui kwanyu no riu ndiikane kwa akiuma ndiikane kwa ma usine roro na mbura athuri ni amehango maundu ni maingi nginya ni tukirokagirwo rimwe kana twaikirio mukana tukora toguo tukehitha uguo thangiu muno Gatonye na baratha yothe ngeithie mubaratha wothe haria hothe aratuthikiriria aria maratuthikiriria me mici aria me barabara-ini aria me mikawa-ini jeshi yothe ya boda matatu na sako ciothe iria cithuraga guthikiriria kameme na baratha rucini ruo muthi njitagwo Mutonya wa Njenga nyumite itura ria Nderi wodi ya Siguna gicigo bunge gia Kikuyu kuria gwitu ni kwega na andu mena thayo na nitukirokeirwo ni kirathimo giki kia mbura ino yanjia o hwai o ira nene atinde koguo we utukoguo nginya thaa ici mathaa maya ma rucini no guguthuthwaga na ikiri na irathimo nyingi no ndika Gatonye ni ukorire ambulance guthitwo haria reri-ini itu ambulance ra guthiirwo hau reri-ini nyuma tene nyumire ta guthitwo ndika na ra guthirwo hwai ra guthirwo hwai thaa igiri rarigwo ndereba wa ambulance no wagirwo ni gukorwo akirora wega nyene nditaraire muciini ni ndiraithiria ya makiria riu irakiguthwo o hwai ndamitiga ya police station ya Nderi hope ni gutire mundu rakigurarire na ona ihoya riakwa ni ati gugikorwo ndiragikuite murwaru to no ikorwo riu mutino maita meri ukite gutwika ni woka guthaitirwo gucoke riu ningi gutwike ati riu ningi ni wagia mutino iguru wa mutino uri ungi ukiuma naguo mundu witagwo Theuri wa Wanjiru ni DCP organizing secretary witu wa Kiambu County ni andumire na ngeithi nyingi muno na Niko wa Gas wa kuria Kaduma na Niko wa Gas ni aratu hostire ni arakoretwo host muthenya wa Kiumia kuria itura ria Kaduma na tureka menyonyo mingi muno ku ni ngwira ndirarugama giturwa kia MCA wa Siguna kiama kia DCP no raki ruraga miene yo guo na ragitigirira ni twaingira ku na twaraniria na andu ni ega na ni marathikiriria ground o fiu kuria mwena wa Ruthigiti gwatida gicajama ndika ni ronira maundu macio mohoro-ini ni ndiraheirwo horo cio no tahe kurari na gicajama kinene muno mwanake witagwo Otha ni wa akuaga na nduthi ni agire mutino wa bara na agituika wa kuhuruka riu muthenya wa ira niguo turagithia kumuhurukia kuria mwena wa Ruthigiti riu ndiramenya ni ki gikoragwo kuma haria gikamburo thieti uguo Ruthigiti ni guri ga culture gakoretwo kuo ka andu acio nduthi meitaga nduthi culture nduthi nyingi uguo ti riu makaiga riu ni maguka riu matigirire ati riu nio marenda gutongoria magongona mothe riu family na committee gwiciria makionana ni wega korwo no mahote kuruta mwiri ucio tene kuria moshari nigetha matigagiuke riu maundu macio mekikaga tondu riu mokaga makakua mwiri magatinda magithiururuka naguo kambi riu koguo nginya wena ithanduku ni mwiri wi ithanduku-ini no ndika ni urona ruo ruu we muciari kana ukamenyaga ure ni brother yaku kana ni mundu wanyu urathiururukio kambi kuu guothe makimuinagira kuu mamuthiururukitie muno riu ira riu marakimenya ati mwiri ni woywo tene koguo matirai na kanya ga guthi gukiona mwiri ucio riu kuria moshari-ini na mwiri uragikinya kuria mucii kuria uragithia kuhurukio marakinya maranjia uguo guthoithana na borithi ciario nyingi ndiramenya niki thiku ici borithi ni maremetwo ni kudeal na nake akairia kau muno gucia ni maundu maya ma gunism na ni turegenaga muno horo wa borithi kuingirana na miito ino na nyanake riu menyeru matirametigera maihurite ku makomboretwo ni family maheane ugitiri mutungatiri arakeria gutengeria service uguo nigetha nake matigagikorwo makianjia kurehe githoitho na maroya mwiri na marautwara nginya irima-ini makinya irima-ini family irakirekererio ikie tiri andu aria akuru maikie tiri uguo no punde si punde anake o aria maraingirire irima mararuta mwiri mararuta ithanduku
urutire irima maraingira irima thiini no maraingira irima mararuta ithanduku mararioya marathiururuka nario kambi nginya oria mekaga oria riu mekaga so ni kaundu ni culture tari njega ni culture yagirirwo ni kukumithio na njira nene na ngwicirio na magongona maya mamwe ni muigua nginya ni maranjia riu nginya ona o enyewe kugucania tondu ino ni ta cult ni ta service igiru mwanjia gwika tondu ningi riu hwaini o ucio kwina mwanake ongiri wa nduthi ningi o airio yage kambura murata wako itagwo Batman uragire ningi riu mutino wa barabara arahuruka o tondu maumite maundu-ini mariku ni kaundu kagirirwo ni kurorwo matigakorwo maundu maya nikio maraikara makigucanagia tondu wa magongona maya maingi marathi magitabanagia ko ni kaundu kagirirwo ni gukumithio na njira nene muno na hihi riu kaundu gaka ati nginya borithi ati matiretigirwo ni nyana keici ri ni tondu angikorwo muthigari ni uramahe security ndira marathi gubunja mirango ya duka ni o marathi ndongiuka ningi muthenya uyu ungiutuika riu ati riu wenda gutuika ati ni agugwitigira umuthi ati tondu ni urugamite haria na mucinga ri ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira ingi haya ekitugeithio ni mheshimiwa Ikonya utwire uhana atia thank you Gatonya tobe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na mbura niwe tuhete mweke na mahinda maguka guku kwa baratha na tutiriganagwo ni kumucokeria ngatho tondu hinya wothe niwe ukoragwo naguo gwitu Kiambu ni kwega na ndi mwega na wamukire ngeithi kuma kwara gwitu ndi geithitio ni mundu ugwitwo Itho wa Mwai Richard ukageithio ni mundu ugwitwo muthuri ukuheka gitio muno ugwitwo Itho wa Kambu tumwitaga Gikam mena mundu ugwitwo Kamresh na mundu ugwitwo Jamro kana Kariuki wa Thigara muthia ukageithio ni mundu ugwitwo Njuguna wa Kiania na ni pole sana Njuguna wa Kiania kuma kule Riafai nigutigwo ni Stephen Warashi wa Munungi your brother in law na mukieve na we ugeithike kiume kirari kiega na eka undu kamwe tu ngwendaga kwaria na njira nguhi muno na ngwendaga kwariria arimu a bururi wa Kenya arimu a bururi wa Kenya ndimere atiri ndimuhete gitio kinene muno arimu no ni wega mutige gutwendagiria guoya arimu ni matwendeirie guoya for the longest tondu kiria mekaga ni atiriri makienda ku advance interest yao mainterfere na rights citu riria moiga ni undu wa SHA kana package ira muhetwo ya ugima wa mwiri ati ni mukugoma mutigo tuthomithiria ciana niguo ga ndimwire atiri muri arimu a bururi wa Kenya ndimuhete gitio kinene muno ati ngikorwo mwarimu on average athomithagia ciana 40 kirathi kina ciana 40 ciana icio 40 ciina aciari tuge o mundu ena ciari ake eri ciina aciari 40 koguo amatukania ni andu 120 koguo mwarimu umwe we uradi na kirathi kina urona andu 120 tondu mwana ni akiri na muciari nacio matungatagwo ni SHA nyu murenda kuma ni koguo tiga guthondeka ati we special no ya ukaguthomithia mwana wakwa uherithie nie ati nigetha we right ciaku na kiria we urorwo ni thirikari wega makiria na tuwe wamureheire SHA we na tuwe ni ramureheire SHA ti aciari manyitania makimurehera SHA ni president wamureheire SHA ni koguo kindu kiria kiuru ni ndina thina na inyu gwitetera mugeno ogima mwe ina package njega ogima wa mwiri my problem is ndukaticia ati nduguthie guthomithia mwana wakwa totini ndakureheire ki ndakureheire SHA na ithu tunginya tuyurie turi aciari na ithu ura tugeka ndi ura tugeka thirikari ithu ka ndi ka niko matukagwa magutwarire na thukuru kandi ki tugeka nigetha na ithu tukihe package njega no ithu ni tuyura tugeka hari ithanduku-ini nikio turoya kura na ki but arimu please tigo tutishira maica sawa iyo ni point njega na ni ndio njugite akorwo SHA kwanja arimu aya marohetia marutwo SHA ona we ndukana mirihe uramiriha niki angikorwo thirikari ni onete irio icio ti njega na kurio ni ciana ciayo ri we uraciria ciake tari gukorwo ndina mukawa na njiraga ciana ciakwa mongikari irio mukawa wakwa ni mugakua no nginya ko heno ndu we no ure ciana ciaku irie gwakwa kitugeithio ni wakiri ni gathurikie na gikama engi muno bana Gatonye engi muno ni gutunyita ogeni guku wa Kameme na tucokagiria ngatho muno rira tukinyite guku especially to muthi kurite ogu kurite it's a very big commitment na tugakena muno ni undu wa gutu nyita guku ugeni na ni gakena muno ni kuona baratha iyo yothe guku kuma rira twirigaine rira tumire guku tumire twina tuna gicajama kimwe kiega muno na ni njira muthikiria itu thoma hani tuthia na baratha egi extra
na twakigire twakina gicaja makiega muno twauma guku andu aingi ni manjirite ngiuka baratha na ngingareho ni borithi ngagoka na ngari ya borithi angwicia ni gatonyo igirio ndinarehwo nio ona gikama ni ahurira kirogo kunjuria kai mutari murakinya ndamuria nie nao thank you muno. Anyway ni siasa na ni korwo iri njega muno. We are always very happy na kumenya ati andu ni matuthikagiria guka Kameme na makona contribution icio ciothe. Nijitagwo wakiri wa Home Thuku kwitu ni kuria mwena wa Othaya mwena wa Nyeri kuniko njiarirwo ngageithia andu othe mwena ucio ni andu ega muno uria njugaga na njuge ati ni ndimendete muno na ni thui bururi wothe Gatonye ni kwina mbura kuma mwena ucio nginya guku gwitu kuria tuikaraga na hari kaundu kamwe ingienda kwira especially andu aria turatwarithia andu aria maratwarithia ngari nduka ugitwarithia ngari yaku nduka tharo andu aria angi bara mathambuthia ugithambagia andu aria angi you know it is not good respect. Kaundu kangi kamwe ingienda kuga ni ati hari iritu aria aitu matari ahikure kaida gakambura gakoge kega muno inike ikonyara andu tata tare ciari ka ungikora ihumbirite na iburi ri mundu ta Stacy uguo ihumbirite na iburi ugithii na bara uguo ri imwe muiritu tondu arume maita maingi matukuga maburi ini mundu mekuriro one mwanake utehumbirite na iburi na nikuroira ri nena nderu teiria wendaga nena nderu iria ici nene cikoro ciire uthiu ri ni muraihu muiru hanini ri na wina iburi na wenda riri kirimo ukire ndeto ingi urenda ndumuhumbire riu ndeto ciku ni kaundu observate uguo na it's very important tondu andu matura mahoya-ini mahoyaga Ngai he mundu riu uyu mundu haha koguo mbura ni kiambiriria kuhiko nduhumbire mundu na kumwira ndona nguhumbire tondu ni kuroira riu kuma hau ri the rest Ngai akioneka Stacy no akigua mwire ndona ni uracaga sanded thank you muno bana na no tukaga nginya andu aria marathi kuhoerwo kanitha-ini uturaga uhoyagirwo wone mundu no ukahinga maitho biu okay riri urahoerwo ukihoerwo wone mundu ri hinguria no ko brother ni roiga amen nio ekege kama atugeithie na gikama no gutwambiriria ndereti itu muthenya wa mothe na ndirenda twarie ndeto na ya ABC numbers ni kurare na woyani wa mweri mugima uretagwo wa enhanced ni urathirire ndirawita woyani wa gicicinga giki kia mweri umwe giki kiundu kiratindikirwo ni Gen Z makiuga niko kandi na ABC ragika wega ni mahotete gukorwo makiandikithia andu kindu milioni 1,870 itanya rirari 2.5 koguo matire kuraya numbers iroiga atia Mount Kenya tuhana atia githurano giki gikacindanirwo gikahotanirwo ha ria makahotera ha ria makahoterwo ha numbers icio ciondo iratwira kuringana na icigo andu mabatie gukorwo magibanga atia maundu macio ni mundu enda twariririe kama watugeithia. Thank you na ni ngatho ni undu wa mweke uyu he mwari na muthuri wake witagwo Ann na Mathe kuria Mangu makoragwo arugo feed haria Mangu ndia macaire last week na maranjira ngugeithie na muthuri ucio ngingwiraga ni enda mucemanie akwire maundu megie sora witagwo Ndegwa Ekodesh wa Kadesh turakire nake na andu metagwo Kigio group ni aikaria kuria Gaitegi kundu gwitagwo Gia Tutu kwa Mwanga Ithangarari na kuria Magomano othe twakire nao na haria ndirenda kuhutia andu aya ni makenire muthenya ucio twari mucemanio handu kanitha-ini witagwo wa Gia Tutu Catholic Church tuikarite hau ri gikari kiria gitagwo Roda gikihituka gikari kiria gitagwo Roda nikio gikuaga gitinga gia bara gikihituka na itinga riu handu makeneri ni ndamakire haria kiagereire ni bara iria nduraga ngwira ya Kigio yumirire Njogo Ngai yoka tondu ni aroka riu andu magikorwo na kiundu kia riri ndu mutongoria wa bururi ni aracera Gatanga
gugituikagio ale Murang'a to kwalire ugituikagio katondu ekuo tondu gitiekoretwo kuo riu nikiarumirirwo muno kumenywo haria kiaigwo na turakirirwo barabara itu kwanjia thutha wa ciumia cigana 3 no njokerie mubunge wa kironda kirio ho kana kironda kiigari kana giokite kurora kirori kiiga itingari ni guthie githiaga riu ndinakorwo ndahura thimu no ni ndaritigire hau muthenya wa Saturday ndie karire oho aikobare kwa bila wiki 3 ri itingare guikara riu hau ni gukiuria kirari ho andu maikarite hau ni mama kirio muno ni karete na irau kana nacokire kwambia nditi no kone kwambia nditi no riri mundu witagwo Moses ri uyu Moses Kuria he umwe witu twarikia baratha hurire thimu tondu twaririe icera ria Murang'a ni ndariaririe ni undu wa bara ahurira umwe witu ringi mwira no nyende kwaria na Moses ngihu Moses tugikiaria nake ngimura ni Moses rie na maundu mangi ngimuria ni urathie Murang'a na mutongoria wa bururi akinjira ni arathie ngimwira ni kiheo kiri ungituhe taikari agatanga ni gutwitiria bara agikinjira ndimwandikire matura maria barabara wegereire lucky enough ni ati hindi ria twatigirwo ni mamu witu ri Moses ni okite koguo ni ibara iriku ni munyitaneri na andu koguo ni okite riu muthenya wa Saturday mutongoria wa bururi ni agwetire bara iyo riu ndiragiciria tondu no horo cio wa ciumia 3 na he mundu ungi witagwo Anko Sam ndikani chairman wa KICC aranjira ati bara ni advertiserwo weru yoneka ndarathi njeru andu aya no nyende mama Moses tondu wi murata tutigagituike barabara iyo gutuika ndaraceretwo ya Tharaka Nithi ni uramenya Tharaka iritwo maita 6 riu iranjiriria next week ana tukero design ni deku riu ndeciria barabara iyo yakirwara guthie kuria Njogo Kimakia kana guthie Blue Post ndigugituika Tharaka Nithi no Moses ni thengio tondu no ona ni ahurire thimu kwa gwetwo guo agikinjira no waigua uria mutongoria wa bururi uga riu Moses ni kuona kana wira ucio ni ukurutwo na ni ngietereire kuona uguo taiketo tithire getha ukewambia ndeto ya riu ndirajiria uhoro wa kura wa IBC koguo na njira nguhi uroiga inyu munorwo na ritho rira ritararora andu a Tharaka Nithi inyu munorwo na ritho special riu ni ndaheo assurance ni mundu ajira mugadi mutetagira riu tondu ria kinjira ri ni ndagitikio ria Moses aranjirire na ndetikia Anko Sam Tharaka Nithi ri urio koragwo etitie ni deputy president riu wenda kunjira ni maitwa aura na ndiri na gondo aikaria gatanga withikiriria igatoria eritho-ini na nene no wiki 3 tuthikirio haha tukuhoka ni kwambiriria na yambiriria ri uka make sure no oiga nigetha andu mamenye ni yambiriria ni wega gutangatha wira uria uraruta nigetha hari hena credit tugagiko tukiana ni harerirwo in 6 months asa wiki 3 ri ni tugukorwo tuona uria guthie na mbere na wira ucio tondu aria marariho ni mamba kweheria 6 months no hako he maheni 3 weeks no ikorwo iho 6 months no weigua kinya itingari hau uguo retarire wiki 3 toria ni wariri riambere no ne thire rahuru toria wa hiya jui bara yako etagwo yake kibo matangi yani yambiri mara ile kinya baikaritie batinga hau batiamenjire bagithie riu tigai gukinduta ngia andu a Ngai ni nduri iyo pale ihinda shughuli mingi na niko chuo bado mshipi me shughuli mingi so basi naanza kukarada kwa rodi ati assignments ni nyingi take it flavor ni mbili electric pineapple na lemon vabe na machaji tunapiga lemon bars inati kishuka electric pineapple fast kukarada kwa rodi ati assignments ni nyingi take it flavor ni mbili electric pineapple na lemon bars hihi ni uyete kuheo janjo ni njira imwe ya kugiririria mirimo itiganite kuri family ciana na andu othe kuheo janjo ni kugitagira mioyo na oho ugakorwo uri mugitire kumana na kugwatwo ni mirimo kumenya maingi megie janjo iria hetukie ni ministry ya ugima wa mwiri UNICEF WHO na anyitite miege ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi
Gatucokererie thĩinĩ wa baratha na tũgakĩra mũno nĩ ũndũ wa SMSs na bena gũcikia namba-inĩ ya 20014. Haya o rĩngĩ tũgĩcoka o kũrĩa gwagĩkama kũrĩa Gatanga na twacoka tondũ kwĩna ndeto njega mũno ĩrathiĩ na mbere kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ we mũthikĩria tũkwĩrĩte kwĩna monanio ma bata mũno ma ũrĩmi marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Gatanga kũrĩa gwĩtagwo Gatũra na gĩkĩ nĩ kĩũndũ harĩirio nĩ Kameme FM makanyitanĩra na maguta ma gũkama ma Sawa. Woimĩra kũu nĩ ũgũgĩkora maũndũ ũrĩa mabangĩtwo na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthomithio maũndũ maingĩ ma ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi waku. Haya gĩkama twambĩrĩria na ndeto ĩno ya kamĩtĩ ya ABC. Numbers ici iroiga atĩa? Yes, nyanjĩria na kuga na mũtigate kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa bara ĩyo. Ndaigua ũrĩa baratha mũrenda kũndwara. Rĩu reke nyanjĩrie na kuga kwĩra manage your expectations. Okay, thank you. I will. Na Tony nĩ aikari othe Gatanga we manage our expectation kũringana na baratha mũthenya wa ũmũthĩ. Nyanjĩrie na kuga atĩrĩrĩ year 2013 kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio rĩ nĩguo kwarĩ na woyani wa kura iria nyingĩ mũno na nĩguo twakorirwo twacenjia maũndũ maingĩ megiĩ woi wa kura na namba ya kura nĩho mũtaaramu ũmwe wa kĩũteti ũrĩa itoĩ kana no atũrage mũtaaramu nĩ kũndarĩria etagwo Mũtahingunyi aigire kĩndũ gĩtagwo tyranny of numbers. Na tyranny ya numbers yumanaga na gũkorwo atĩrĩrĩ he icigo cionekaga cigaikia kura ũndũ fulani na nĩcio ciĩna kura cigana ũna. Kwa ihinda rĩrĩ kũringana na analysis ya mũthenya wa ira ũrĩa kura iroirwo cia hĩndĩ ĩno ciroywo na kĩmumu kana kwa ũingĩ nĩ atĩ o icigo iria cioyaga kura na iria ikoragwo na namba nene no cio iratongorire. Tũtongoretio nĩ Nairobi, nĩ ũgũthiĩ Kakamega, nĩ ũgũka kũndũ gwĩtagwo Kiambu, nĩ ũgũthiĩ Mombatha, ũkona andũ acio no maroya kura iria nyingĩ mũno. This means ati namba ya andũ aya kana icigo ici no cio cigũthiĩ na mbere itongoretie thĩinĩ wa woi wa kura. Ũndũ ũrĩa kana thĩinĩ wa ũingĩ wa kura that is. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mara expectaga gũkorwo atĩrĩrĩ Gatonye. Mwena wa gĩcigo kĩa rũgongo wa bũrũri nĩkĩo gĩtagwo North Eastern rĩ nĩ gũkorwo na ũingĩ wa woi wa kura. Nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na kĩũndũ kĩu kĩrathiaga na mbere atĩ kwĩna ibandĩ iroithio mwena ũcio kana ciathire cia ikũrũki. No ũngĩrora andũ arĩa mararigirie nĩ Lamu, Isiolo, Mandera ũkona no mena kũrĩa thutha. Koguo kĩguoya kĩrĩa andũ mararĩ nakĩo gũtangĩkiumĩra hĩndĩ ĩngĩ ya kĩmumu no nĩ wega andũ mamenye ona thĩinĩ wa constituency na Huduma Center andũ no marathiĩ na mbere na kuoya kura. Koguo ti hinge ici cia ũingĩ nĩcio ihingĩtwo. No nĩ atĩrĩrĩ Gatonye, how do you now manage kura iria cionekana na iria irĩ icigo icio? Koguo ũtaaramu ũrĩa ũgũka haha rĩ nĩ andũ arĩa maraiga 1 term na 2 term ũrĩa mekũmanage kura iria cioywo. Okay. Kura ici cioywo rĩ gĩcigo ta kĩa Mombatha kana gĩcigo ta gĩa gĩcũa-inĩ tũgĩte coast rĩ ironekana ci ciao. Kwĩ mũndũ ũngĩhũthĩra rĩrĩ ũingĩ kana ũingĩ wa the small counties asicokie mwena wake kana asicokie mwena wao na inyuĩ mũkĩmĩnja na the big count iria cikoragwo na county ciena andũ arĩa aingĩ. Ndika nĩ ũranyita hau. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa rĩu andũ a 2 term na 2 term megũkorwo makĩoya kura icio rĩ kana makĩhũthĩra mathabu mao kũ make sure nĩ mawini kura icio rĩ nĩyo determining factor ya 2027. Na no ndĩretĩkia no gũkorwo na rita rĩngĩ rĩmwe rĩa IEBC kũhingũra mweke ũcio. No nĩ tuona andũ metagwo Niko Kadi. Mostly andũ aya maraiga Niko Kadi nĩ andũ a Gen Z. Rĩu harĩa Gen Z ĩgagĩkorwo rĩ na gwĩciria haha no yo gũkorwo nĩ eroire kura iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa mathabu maya mothe tũreka ma 1 point something. Onokorwo maratanyĩte 2.5 that 1.87 no ũkorwo aingĩ ao nĩ Gen Z moya. Sure. Now Gen Z ũrĩa makoretwo makiuga rĩ marenda gũtake control ya ũrĩa kura igaikio. Ũmenye mu Gen Z ndararĩrĩra o kura yake
ni araiga onawe mami ni ngarora ugeka atia onawe muzairi ni ngarora uri ugeka koguo kure eno ya Gen Z uria ikumanage bado no ikudetermine 2027 gugakorwo guikarite atia koguo wira kwi one term na 2 term makoro makirora atiriri ni atia ingigira mu Gen Z no mu Gen Z kuringana na niiri he itua riria already atuite ati ndireka u niguo gwakinya 2027 ngaikia kura ndi mwena uriku koguo mu Gen Z ni atuite itua no between now and 2027 August ri uria tuta mwe guthaka na andu amegwitwo Gen Z ni gukorwo no iye gicunje hau kana ndingiya gicunje hau uria one time gukorwo ikiariria Gen Z onayo no determining factor koguo riu wira wi kwa mwahu wa 2 term na mwahu wa 1 term makorwo o andu riu ni gucora maracora how do we manage kura ici turerwo twina cio riu reko tuikarange haha numbers kidogo tu reke njuke hari we mweshimwa mutonya ne njui ni ukoragwo we mwega muno na numbers ni ugutwira namba uri ihana no itanoka hari we o hanini tu murimi he kambuni no itagwo ya Vital Animal Health makoretwo mari aruna kumakiria ma miaka 20 nio makureheire cumbi wa gucuna wa mahiu maku mena range retwo New Vital Block Range ni macumbi ma gucuna ma guteithiriria ng'ombe yaku kana tuge mahiu maku nigetha makorwo magithii na mbere kugena na ugima wa mwega wa mwiri ukongerera faida na Vital Blocks ifati gukorwo ikihuthirika hamwe na mineral iria igita Vital Powder nigetha ugie na moimirira maria mega hena cumbi witagwo Pregnancy Block on wa gutigirira njao yaku ni yagea na ugima mwega wa mwiri ucumbi uretwo Pregnancy Block tondu no akuheo ng'ombe yaku iyo irorete guciara nigetha njao iyo iragikura tondu njao iragikura ndaine ya ng'ombe njao ikure wega na ugima wa mwega wa mwiri urikane njao ino ni ruru rwaku rwa rucio no muno haha no uragitira nginya ng'ombe ino yaku ikuite gicao giki ng'ombe nyingi ciana korona mathina ng'ombe ni ciarire yagwa ni undu wa calcium guthira mahindi-ini uguo koguo ono kihe ng'ombe yaku yo ina ihu cumbi uyu ni cumbi wa gutigirira ng'ombe yaku ndikagea na mathina maya haya eketuke hari we mweshimwa mutonya nigetha njoke njikirie baratha ciuria ciganona thank you Gatonye uhoro uyu wa woithia wa kura ni wi kwa kahinda kanene tukoretwo mweri uyu wothe tukoretwo tuki credit andu aria manjirie uhoro uyu wa Niko Kadi anake na iritu aria moire mweke ucio guthingiriria aruna ao metikire kuoya kura angikorwo ni magukorwo makenda kuona ugaruruku thiini wa bururi uyu IEBC na njira nene no tuge ndina korwo na itemi rinene woithia-ini ucio wa kura tondu na mona guku gwa Kameme makera andu mathie makoe kura ndona mona kuria makiandikithia magatheti-ini andu moe kura ndona mona ona mageka road shows kuria matura-ini magithingiriria andu moe kura koguo andu aria tungiuga mararuta wira munene muno wa guthingiriria andu moe kura namba icio ciothe cioyo hakuhi makiria actually ni makiria ma milioni 2 tondu thiku inya thiru ndari marigaga ni 1.8 million koguo ndireciria na thiku icio inya cia muico ni kwanja taira ningi ni maraumirire muno o ta mutugo witu ta Kenya agutengera ndagika ya muico koguo ndireciria turakinyirie milioni 2 aikia kura ero aria maroire no he maundu maingi muno ungirora mathabu-ini maya mothe ma woithia wa kura maracokire riu kuhana riu ta matwika riu ma substantiate na njira njega na bemwe ni kurari na hahu muno na gwituika ati census ya bururi uyu iria yekitwo ya muico kurikana andu a North Eastern makiuga ithui tutitaragwo ithui namba citu citurite suppressitwo namba citu citurite citwaritwo thi andu a Mount Kenya no namba cio cituraga ciongagirirwo ina maundu mangi ta macio woithia-ini uyu wa kura North Eastern iroire kura nini muno in fact county ya Kiambu iroire kura nyingi gukira North Eastern yothe county ya Kiambu ika tondu county ya Kiambu ni randikithirie aikia kura eru 100,000 no horo ucio Luo Nyanza ni angi maraturaga manegenaga namba citu cituraga citwaragwo thi hindi ya census nigetha gatutikareherwo maendeleo nigetha tutikaheo mabara nigetha tutigekirirwo mai nigetha tutigekirirwo thitima na namba ici nicio cihuthagirwo anga ni andu a Kenya Power anga na KenGen kuheana nginya transformer na maundu mangi ta macio Luo Nyanza county ciothe inya cioire kura njeru 146 marakirirwo nginya ni county ya Nairobi ika
uguo ni kuga ate na Gindere uria mundu gwitwo Gikamwamwa uragweta ati county o iria citurite ciragwo ni cirekura no cio ciratongoririe na woithia wa kura. Kaunti ya Nairobi kura makiria ma 220 ni iratongoretie. Kaunti ya Kiambu ni irari ya keri na kura makiria ma 101. Kaunti ya gatatu irari Kakamega. Kaunti ya kana irari Naikuru. So kaunti o iria cikoretwo na aikia kura aingi no cio nginya rita riri cirathire na mbere. By the way riu thaisi turaria Kiambu county ina kura riu 1,000,000 na 400,000. Okay. Kaunti iria ingi thiini wa Mount Kenya ina kura nyingi riu ni kaunti ya Naikuru riu nayo ina kura 1,000,000 na 100,000. So thiini wa Mount Kenya gicigo-ini giki gitu aikia kura ero aria maroire ni 500,000. Hari kaunti 10 iria cia Mount Kenya. Kaunti ici 10 urari uhoro wa kaunti ici thano cia Central, ucoke wongerere Naikuru, wongerere Laikipia, wongerere Meru, Tharaka na Embu. Okay. Hari kaunti ici ciothe Kiambu otoguo ndakwira ni iratongoretie kaunti iria iratugwithirie piyo. Fiu he kaunti ici 10 ni kaunti ya Nyandarua 16,000 new voters na kuu ni kuo turorete by the way haura ni hoguoya wa kwori kuu ni kuo turorete kuria mwena wa Karau na no igua kwanja kuratuika riu kwanja thirikari yothe riu ni rathire kuu ni ibande maragura na andu a Nyandarua all Karau marendi ibande icio kwendia riu ne 5,000 gibande kuringana na riboti iria na reke ngwire mama tondu andu maihurite nenda-ini makiuga ati Karau ti mbere ngai andu acio reke ngwire marendi ibande gukira nginya uria mbere ciendagio ndika ni uranyita uhoro ucio so thaisi gicigo-ini kia Mount Kenya rekere goko irio kundu kou ndiwe by the way ona ni ndikire dikwaria cia siasa ringi reke magatu surprise reke andu Karau magatu surprise. Okay. Thiini wa Mount Kenya county ici 10 utagutara Nairobi no utagutara county iria ci diaspora kwina Gikuyu ta Uasin Gishu Kajiado Lamu thiini wa Mount Kenya thaisi riu twina 6.3 million voters. Okay. Aria riu tukinyite kahinda-ini gaka 6.3 county ici 10 riu nginyanigia haha riu tukinyite iria tungiuga nicio ici utatarite Agikuyu aria othe me Nairobi na ni almost 1 million utatarite Kajiado utatarite Uasin Gishu utatarite Lamu na kuria kungi guothe andu aitu mari koguo ni kuga atiriri githurano giki kingi haria riu turorete andu a Mount Kenya no gukorwo ni magukorwo magikinyia kura 8,000,000. Okay. Na koguo twina 8,000,000 ri ni wega ona ithui twanjie gwiyuria atiriri ni itemi ririku tugukorwo nario hari thirikari iria ngiguka na niki tugukorwo tukirirwo hari thirikari-ini ino ingi tutigatuike atiriri gatonye ati ni tukuingira githurano giki kingi tutire na president tutire na deputy tutire na governor wa Nairobi tutiramenya nginya iturwa cia CS ni cigana tukuheo kura 8,000,000 exactly na twina kura 8,000,000 tondu mundu auga ikonya tuma haha horu ri twina ma CS 8 haha horu ri twina ma PS 16 so inwe ngi njega ri na deputy president so inwe ngi itu njega iria twenda guthii guthondeka ri niki gitu ki hau kiona kiuria gia bata na ngwiciria baratha tuli kuona kanya ga kwaririria ndeto yo wega ndenda gukaharwe mwashimu wa ikonya nigetha njigwe woni waku no tuli o hau ndakwira kwina macumbi mathondeketwo ni kambuni ya Vital Animal Health aruna kuwe murimi makiria ma miaka 20 mena new Vital Block Range macumbi ma gucona na cumbi yo nigetha wone moimirira mega wendaga ugatukanio na cumbi uria ungi wa mututu hena Vital Growth Block uyu ni cumbi wa kuhe njao yaku nigetha igie na ugima mwega wa mwiri nigetha njao yaku itiga kuhoma gicau giki kwanja ta mori gikorwo kina hinya hena Vital Fertility Block cumbi wa kuhe ng'ombe yo yaku yagite gwitia ndume ng'ombe ati ni abangire uciari ikaraga uguo na ndigetagirira Jesu ta ithui mihe cumbi ucio nigetha gitie ndume twire woni waku wa ikonya thengi bwana gatonye kura reke nduge based on uria IBC expectaga 2.5 million 75% barahitire target ya 75% tondu turagire na about 1.876 kura iria that was at Friday by the way at Friday yes Friday but largely to around 1.9 heading to 2 million but barahitire around 75% but in that the indo kura iria ciothe iroirwo about 80% kura iroirwo ni Gen Z. Okay. So meaning Gen Z ni maretekiria kuoya kura na Gen Z ni tui mendaga kuoya kura meki atia. Okay. Mendaga gucenjia bururi na gucenjia bururi ni kuga atiriri ni gucenjia thirikari iria iho koguo no wega thirikari kiambe gikare yuguo wakeri ndendaga kumenya muno thirikari ikirora
ndenda kurora numbers icio na maitho ma thirikari tondu thirikari ni for example Mount Kenya ni amiehereire koguo ndenda kuona riri effort yao ya kuria megwiciria mangiona kura tatigane tuguka kiuria kiuka Mount Kenya ni ehereire thirikari niguo tuguka ndende tukuhutia ndirahutia tondu twathie Murang'a ni ndironire kandona undu ungi tofauti no ni tuguka hau kwirora kurathire Murang'a tuguka hau ndenda kurora riri uria mangigeria tondu nimaragio horo wa North Eastern muno na mundu gutu ndare ni aragio horo wa North Eastern muno ndenda kurora kana nimekuhota kugia na campaign ya andu kuoya kura no ngirora kundu kuria kurigitie ni Ramu wasoko ndicio na Mandera koguo ndi kumatina ruta wira kundu kuria kungikura makiria ni riri ni mena mwihoko munene muno na Nyanza and yet Nyanza matino ya kura mara it was dismal matino ya kura koguo ndi aciragia atiri ni mekugia na campaign ya gutigirira ati kundu ta Siaya na Kithumo na ki ni mathie gwika campaign ya andu kuoya kura nigetha ma enhance numbers ciao but to far from it matino koguo okay yes we go gwenda tutithie tuthie mohoro-ini nigetha tugiuka riu twanda ndurende tweno na wakiri ndaritie ndeto ino no riu actually riu ndenda tweherere kandu kau gagota Nyanza uririkane ona hindi Raila Odinga arugamaga andu 7,000 matiikirie kura na Raila ni mundu mangiakuire ni undu wake ndiui kana ni magaikiria mundu ungi point ya mwisho gukwira atiriri kuoya kura ni undu umwe guikia ni undu ungi tugicioro aguo ko mobilize andu mathie magaikie kura is a different thing na kiria gitumaga andu maikie kura ni kiria gikiao thiini wa githurano kiu koguo Mount Kenya ni thuete kura iria nyingi biu kiuria ni atiriri ni tukaimira gucikia ni kigiga tutwara ithanduku-ini kiu ndikio kirekire ni kigiga korwo gigitu hau voters apa tondu kindu kiria thirikari no renda kinene muno ni gutigirira ona muoya kura mutikaimira gwika atia mutikaimira gwikia reke tuthie mohoro-ini wakiri tugicoka reke twambiririe hau hagwetwo na riu turenda kwiyuria beyond the numbers twiyuria atiriri ndirigwe minister mwe wa tene wa thirikari akiuga Mount Kenya na kandu gaka ni kagutwo ni Mheshimiwa Ikonya ati Mount Kenya no yage ona ina kura ici gukano ima gwikia kura ni urona ugwati tocio tukorwo ni matwe na kura milioni 8 no si maratathi-ini itinakorwo na umithio munene that is number 1 tukorora wakere he mundu ratwirire ati President William Ruto no ahotane giti atari na one single vote ya gicigo kia Mount Kenya. Yes, actually Moses Kuria ndikwenda kuko gono no ega gukiuga to no ega no ndungi higa tonya tungirona horo indi cio ni atiriri ni tuturatuga uhoro wa andu ku divide Mount Kenya actually ni tuga andu ku divide Mount Kenya na tukaiga ati thirikari ira ikumendaga ati at least kura milioni 1 riu ni mambite makagayania kuria meguciruta ni matigania na mwena uyu wa Mount Kenya mwena uyu tukoragwo riu maturaga makampete deputy president athiete in a month maita mugwanja mwena uria wa actually 15 meetings mwena uria wa kwao Mount Kenya East turio guku ithui kaundu kau no to maiga milioni mekurutana so reke twiyurie maundu macio kuna gicigo kia Mount Kenya kiagayanio ni undu kuhotekeka Mount Kenya ni kugayanika hurwo ndari maita macio meri tondu ndigona ona west yatigwo uguo no irenda kuguthwo ndari na njira ingi president kana o mundu ungi wothe no ahotane atari na gicigo kia Mount Kenya cio ni undu ungi Mount Kenya no gukorwo kwina ugwati uria urerwo ati Mount Kenya no ikinye handu yigwe ndigakorwo na gitumi gia guthie gwikia kura reke twiyurie maundu macio wakiri twacoka na tugucokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatu maundu ni maingi gwiciria tugwariria maundu maya mothe megie githurano kia mwaka wa 2027 ona tugicoka tuguthie na ndeto ino no tugwikorwo tukimulika uhoro wa president kuria mwena wa Murang'a na ndarora numbers ningi kuria Murang'a geciri Ikonya ni ahenagia tondu nderitwo ati Mount Kenya ni eherire no ni ndiko kwirora kurakirorire namba icio kona uria ciehumbite ungitikenda kumenya wega Gatonye mundu aroraga namba wone ciehumbite atia tiko hubwo no cihumbitwo atia okay no menye nginya namba imwe cie Murang'a ucio citari cia Murang'a agreed haya ni tuguka turore ndeto iyo ni kuri mundu aranjiraga hihi t-shirt ni cia cinirwo no reka tukeheira marimwe tugatiga kwihenia
Hari andu aria ndonire ngirita cigana na ndonire t-shirt tutano tugicinwo koguo atiri bata gutinda ukihenia t-shirt ni ciacinwo t-shirt ithano hari t-shirt ngiri icio ciothe so reke twire mana twarie mahaha Mount Kenya ni kwehera eherete kana hii ni perception iho maundu macio mothe thutha wa mohoro ma thaa ithatu na murimi oririkana cumbi wa New Vital Block Range cumbi wa gucunwo wa mahiu maku he cumbi witagwo wa Vital Meat Block o ni cumbi uyu uratigirira ng'ombe icio rarĩithia nigetha igacoka guthinjwo maita maingi andu mareithagia ndegwa cia guthinjwo ati riu ni kugia na nyama njega nyama njororo ng'ombe korwo ikiongerera uritu uria wagiriire uririkane ungikorwo wina ndume ona ikorwo ihana atia na coke guthe kiro ta cia gicogo hau hatiri uguni wina guo we murimi ni hathara ugwikorwo githie o tu hathara koguo ndume urarĩithia nigetha Dithemba igacoka kwendio ituike nyama niyo rahe cumbi wa Vital Meat Block tuguthie mohoro-ini nigetha tukorwo tugithome mohoro ma thaa ithatu tucoke tuke tuthie na mbere na baratha na ungienda tabarĩra ici ciothe na video ciothe iria wiriragiria kuona na to uguo ona maundu mangi maingi K24 Plus niyo hook up legit guoka ni mwaga wa tabarĩra ciothe iria wendete ha ni ukuona action movies African movies soap series o ndumwe na nginya cartoons na K24 Plus irahuthika thimu-ini yaku ya Android TV Apple TV laptop ona kana tablet ukuingira thiini wa Play Store ya thimu yaku wethe K24 Plus wirorere kiria wendaga kwirorera na imagine maundu maya mothe ni free gutiri kindu urarihio kwigwatira mwago uyu wothe thiini wa K24 Plus maya mohoro mathaa ithatu kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi nĩ ruo runene muno kuona aciari magĩtitika ciana indwaru magĩkua mĩĩrĩ makĩigĩrĩra ciande hĩndĩ ya mathiko na atĩ nĩ mathuranire. Tutasimama imara, hatutaki kuona michafuko, sio pwani peke yake lakini Kenya nzima. Thikaritie kurehe siasa thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthomo address ũhoro ũcio wa arimũ a JSS na ihenya mũno mĩtũkĩ mũno makĩria na icoke address kĩrĩro kĩa arimũ ũhoro wa SHA. Jambo ambalo tunalitaka hasa ni kuwa na free education. Tuachane na mambo haya ya kutoa bursaries kila mwaka. Oma uigiririku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Atongoria a makanitha marahinyĩrĩria ambunge kũhĩtũkia watho wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria nĩ mathaitĩrwo. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ maya nĩ mohoro ma thaa ithatu na nĩ cia rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria a makanitha rĩu nĩ marigithĩtio nĩ wongerereku wa andũ arĩa maragũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria na rĩu makĩenda mbunge ya gĩbũrũri gũthagathaga na kũhĩtũkia watho wa kũrũmbũiya arwaru acio. Mũtungatĩri Peter Wainaina wa kanitha cia Blessed Hope Ministries mwena wa Kiambu arauga atĩ nĩ gĩconoko kĩnene ma andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria kwĩrorerwo na gũtiganĩrio ithenya-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kũhona mĩrimũ ĩyo. Arauga atĩ ũingĩ wa mĩrimũ ya meciria nĩguo ũracũngĩrĩria ciĩko cia magigi na ngero itiganĩte. Tondũ ti-therũ nĩ kũgĩire na thĩna mũno andũ kwĩgera ngero kinya andũ anini na ũhoro ũcio ũgakana nĩ ũkirĩirwo gũtirĩ andũ mararia. Ngoria andũ arĩa me itĩ-inĩ na arĩa me thirikari-inĩ maumĩre manjie kwaria ũhoro wa mental health na nĩgetha tũkĩgĩe na mahinda ma kũrora thĩna ũyũ na kũũnyihia bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Onao andũ arĩa arwaru nĩ tũrauga rĩu onao marorwo maheo special care tondũ bũrũri ũyũ ti atĩ nĩ mbeca ũtarĩ wa kũrora andũ aya aingĩ atwĩta agũrũki makoragwo bara na kĩ andũ aya no marorwo na andũ aya magacokanĩrĩrio na korwo kwagĩa mũmbunge ũmwe kũhĩtũkia watho ũyũ kũgĩe na kũndũ andũ aya mangĩtwaragwo makarorwo at the expense ya thirikari na nĩgetha matige gũkorwo makĩrũra bara ta rĩu mbura ĩraura matirĩ kũndũ gwa gũikara na no andũ aitũ.
Muingi wa matura matiganite wadi-ini ya Githobokoni mwena wa Gatundu ya Rugongo riu marauga atongoria ao nima matiganeirie makiria hari waki wa barabara iria itwikaneirie matura ngurani mwena ucio. Ikiro cia barabara mwena ucio ni cia kurigithia makiria riri mbura irathie na mbere na guthandana. Aikari makiuga ati kumiria magetha mao ma migunda ni thina mutheri. Kayo ka muingi mwena wa Githobokoni kamurikitwo ni mwandiki witu wa mohoro Mathew Ndungu. Wa Githobokoni Gatundu North kiriro kiria gikuo kuma Mbici kwambata Kanda Komu guthie nginya kuria gwitagwo Gakoe no kiriro gia bara. Economy ya Githobokoni rirorete kuharagana riothe ni undu wa bara tondu ona mundu rene iria riake ndangitwara thoko mundu wina magetha make ma mugunda ndangihota gutwara thoko. Kahua tutwaraga ona guku riu ni tugiite muno tondu ni ageire marima na tutirona mututhondekeri turona gutire no thii wa na mbere tondu nya para gutire para ino ndingiumirania na guku ino ikinyite haha ino ingigakinya haha riu gutire handu bara ingituteithia. Ni makaya maikaria matura matiganite wodi-ini ya Githobokoni Gatundu ya Rugongo kuria mithiire thiete na mbere na guthara kumana na guthuka gwa bara iria cienjekete na kuhana mugunda kumana na mbura nene ri thiete na mbere na kuringa mekururetie tondu na andu aria mahinguriirwo kahua maratuba kilo nini marathiuruka kilomita ta 5 magigathi haria ithiire uguo kinya na andu maigire mauko ngurumo uraboco gucokia murimo uyu ungi itingeringa riu andu makana ta mastaginate ngira ngurumo ici ciothe turimaga nduma koguo nduma citu ri twarima tukienda kuringia mwena uyu citingeringa tukienda kuringia mwena uyu andu a South tutingeringia twina thina muingi muno kwina maithori manene muno maciari. Aikari maruga ni matiganirio ni atongoria ao undu uria maturagio kiini na thengia ya gwitungumania migunda-ini amu magetha mao matikinyaga thoko ni thina wa bara. Riu tugakiuria atiriri andu a Githobokoni ri kana hi kwi murugi wa kihitukiire kwa kiroga itura riri na tutikimenyaga niki giathire na mbere. Riu maroria atongoria kumathondekera bara ici itaragereka niguo kuhingura matura mao kiunjuria na kumacokeria hinya wa mihuko. Kihoya atiriri wa matangi ututeithiririe wina Mose handu-ini ha Kameme FM gitagwo Mathew Ndungu wa Mbugua. Katho cia mwanya Mathew. Na kiha ni kigumeire itura ria Ndugi kuria Kirinyaga thutha wa mwiri wa mwana wa ukuru wa miaka 6 kuhithukio ragitwo na thutha ucio mwiri ucio gatiganirio roi-ini rwa Mukengeria. Richard Mugo ari na riboti ino ya kiha. Ari grade 1 mwana wa miaka 6 mwana naroriria andu nikiriro na kieva gwi family imwe kuma wandini ya Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mwiri wa mwana wao kubithukua wikitwe rui-ini rwa Mukengeria. Na thutha wa mwana ucio kura ri andu ni mageretie kumwetha bwai-ini muno na thutha wa kumwetha ngurumo tuko na andu ikiroko andu ni manyitana tondu gutiuma kurutike wira na koguo mathi makora mwana ucio yaba rui nie hakwa no njugire ta muikari wa Ndugi kana ta mubunjia ni giko kina magigi muno na tutire tuona u ekari eturaniriri maugite mwana uyu wa ukuru wa miaka 5 ni kuragwa aroragirwe ni andu matoikane na muthia mwiri wake wonekana utiganitwe rui-ini ruru toka kwetha mwana niria coka onekana rui ruru rwa Mukengeria muku kugikiri ugu ekari ni makaire thirikari gutabania uthuthuria niguo ageri ngero ino makorwe magikurikana na muthia makorwe magitacukirwa makinya marumu makiwatho na no twende kumenya uri urekire giko kiuri thirikari emukinyithie nigetha kiboto kia mwana ucio kionekane ithu ta ikari nigetha tumenye kiboto kia mwana ucio tondu ndakameo ni innocent. Ibindani o riu ni moritie maobitha ma ugitiri kugacirithia ugitiri ituraniriri niguo tikanayo kaumiria giko ta giki ringi ni no njugire thirikari at least he ciana citå giteri na njira ria muno ingiuga tondu ciana citå iracoka guthie cukuru thinacara na nduma at least kono ma adjust mathaa ciana citå igathiaga ikionaga turuga kuri tondu wa security tondu ciana citå kuma ni ma ithiaga cukuru kuma mathaa ma thinacara kana ta 11 na nuthu ikoguo na ciana ingigwa kitero ta giki mwana anyitwo no ikona guoya koguo ni tukwenda ugiteri thiini wa itura riri ritu ria Meya ngiribotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na muthia muikariri gite wa ndudu ya MCAs othe a kiama kia UDA uria ningi nowe MCA wa wadi ya Chinga kaunti-ini ya Nyeri Kiroga Thuku riu aroria muingi wa Kirima na makiria atongoria a kiuteti metikire kwamba kuhe thirikari ihinda kana mweke wa kumatungatira ithenya-ini ria kuhimbiria
uteti wa kumenereria thirikari ya Kenya Kwanza. Riboti ino ni ya Dia Mwaganu wa Gachara. Akiaria Ligoko Nairobi hindi ya giikaro kia mwanya na andiki a mohoro Kiruga arauga ati kiria ikaria gitaru gia gatagati ga bururi mabatie kuhimberia makiria ni tabarira ngurani cia ukuria iria ikoretwo igitabarirwo ni thirikari gicigo-ini gia Kirima. Akiongerera ati thirikari ya Kenya Kwanza ni hotorete gutigirira ati ni yahingia ciiraniro ciothe iria yereire ikaria gicigo gia gatagati ga bururi. Tukionete in the recent past president witu ni agikoretwo agicerera matura maitu guku Kirima-ini, which is a very good thing. Tarau ni ara kuona ni ararigirie kuria Murang'a na kuria Tharaka Nithi, na wega wa president ni ati kundu guothe athiaga akiaragia uhoro wa development. Na ithui aria tukoragwo twi mwena wa president Ruto tugaga atiriri twambe turutire andu aitu wira, twambe tureke thirikari irutire andu aitu wira. Turi tuna support president Ruto, turamu support so nake ni aratuteithia kurehera andu aitu maendeleo, no tutingithituga ati tugusupport ng'ania utare maendeleo turona mandu aitu kuma hari. Oro ihinda-ini riu mutongoria uyu ni ahoete ateti a Kirima aria makoretwo mahimbiirio ateti mururu wa kunyanya na kuruta thirikari mahitia magarurira mito yao na ithenya-ini riu mekirira makiria kwamba gutungatira Wanjiku muikia kura wa bururi uyu. Tungiuga ati tutire gukorwo rwimbo rwa kuga Kasongo anthem na bagabaga ta icio ingi cia muthemba ucio tutirateithia andu aitu, tondu thirikari ingĩkorwo nĩ irauga tayari kũrutĩra andu aitu wĩra, na wathiĩ kũndũ kũingĩrĩrwo andu aitu nĩ mambĩte gwĩtĩkĩra nĩtwambe turutĩrwo wĩra. Koguo kazi kwanza, siasa baadaye. Muhwa wa mutongoria uyu ukite oriri mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto mahinda kwa mahinda akoretwo akiuga ati we gutire hindi arituika wa gutirika ikaria Kirima kuona ni matemire itemi ria bata makiria hari kumuingiria matamu-ini ma utongoria. Na mimi urafiki nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku 2, 3 ama 4, na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of Mulima. Guku ni gicuka mucii munene wa bururi Nairobi na no ndiratwikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gachara. Tugomane thaa 4 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayoka Muigi. Wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ni manyitanire na international NGOs kuria marahe arutwo 50% sponsorship na murutwo arikia mathomo agetherwo attachment na wira muciari. Hiuka campus iri hakuhi nawe Tarimuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai. Kana mahurire thimu kuhitukira 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme Arahuka Roshine Thirashara Ginya thaa 4. Arahuka Negwikira gia ya guthathaura magatheti Mekwekwe uteti wonjoria Kameme Kayuka Muigi tuko chonjo Roshine Thirashara Ginya thaa 4. Arahuka Don't miss. Aya nitwacokereria na itanathie kwi wakiri nigetha tuhe ndeto na tuhe woni wake. O ringi bengi ya Cooperative Bank nirenda gugukwamura ndugakinye hando biashara yaku ituika ne guthinikana kana okorwo ni ukwamite ni undu wa magi wa mbeca. Cooperative Bank ni marakunegereria ngombo cia naihenya, ngombo irio gwikorwo kiamukira thimu-ini yaku na no heo nginyagia ciringi milioni 2 ni ugwika maundu maingi wandandure biashara yaku. Milioni 2 ni ukuhingia mabataro maku mangi ma kimbeca, gutire uhoro wa kwara raini, gutire uhoro wa kuhuria maratathi, ni hau thimu-ini yaku ngombo ukamukira. Na ici ni ngombo ingikorwo igigukinyira we ukorwo wiyandikite wira kana ukorwo wina wira wa kwandikwo na nigetha ndeto ino hinge. Hinya thimu-ini yaku *667# o ringi thimu-ini yaku hinya *667#. Na wakiri ekejoka kuri we na ciuria no icio ndakorwo ndoria tugithie riu beyond the numbers. Mount Kenya irerwo yahota gukorwo na voter apathy itarionekana, especially tondu ona mwahure ungimehe deputy president andu ingi ni maroiga Mount Kenya ni rakinyira handu irona kumbi ona gukorwo mwina deputy president undu munene. Deputy president no aigatwo
so hena kaundu kau he kaundu kangä karerirwo atä to nginya Mount Kenya kwa muhiano ikirie President William Ruto kura atä no ahotane atarĩ na kura ona ndanabatara kura cia Mount Kenya teke tombe ina ndeto icio cia reke njuge atä kwanza ngĩambĩrĩria kuoerera harĩa acio angĩ makorwo makinyia rĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno kwanza gũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩ andũ nĩ maroire kura kuoya even at 75% and especially andũ arĩa young tondũ acio ona maita marĩa maingĩ nĩo matakĩrĩ na kura nĩo marakinyia mĩaka rĩu na nĩo matarĩ maikia kahinda-inĩ kangĩ koguo it's a good indication andũ gũkorwo in the first instance makĩoya kura mũndũ akoragwo nayo so the issue ya kuma hau rĩ nĩ ĩrĩkũ next and ndaithikĩrĩria ũrĩa ikonya na gĩkama ũrĩa maroiga atĩrĩ mĩena ĩrĩa ĩrĩhanaga tarĩ yo ĩra support thirikari rĩ ndĩnakorwo na woi mũingĩ mũno wa kura no nĩ harĩ mũndũ njĩraga atĩrĩrĩ mene ĩyo mũrauga ĩra support thirikari no amwĩrire nĩ ĩra support ta North Eastern no werire andũ no conclusively werire andũ atĩ North Eastern per se ĩ mwena-inĩ wa thirikari but kĩrĩa kĩworia kĩa voter hapa thĩrĩ tondũ no mwaka rĩu transit kuma twambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ andũ mena kura mĩhuko wako kandi gagatonyoe ũtũire kandi mĩaka igana nĩ thuranĩte biũ kuma wakorwo rĩu kuma hau no mwaka tũkorwo tũgĩciria atĩ andũ mageka atĩa na kandi icio ciao na gĩthurano gĩkĩ tũrĩrĩ nĩ gĩthurano very interesting tondũ nĩkĩo gĩgũkorwo na kĩna president ũhana tarĩ na opposition nyingĩ mũno agĩetha gĩtĩ gĩake rita rĩa kerĩ President William Ruto ko nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo magĩthaka nationally tondũ tũrarora kura ciothe nationally tondũ kura cia mĩciĩ cia MCA MPs icio citirĩ na ũhoro mũritũ mũno kura national vote nĩ gũkorwo ĩkĩdeterminwo national nĩ maũndũ maingĩ mũno wa mbere nĩ gĩkuũ kĩa Raila na harĩa ODM ĩkinyĩte kahinda-inĩ gaka nĩ gũkorwo na uge mũno ũrĩa bũrũri wothe ũgũkorwo ũkĩiga gĩciaca andũ arĩa maratũrĩte masupportete Raila tia ODM nĩ Raila no mũhaka tũkorwo magĩciria atĩrĩ mekwĩiga atĩa even in Luo Nyanza actually to Luo Nyanza netũgũka kũtũmia yes death of Baba break I mean the ODM harĩa kinyĩte kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo ho nĩ ũhoro ũcio wa Gen Zs ũhoro wa registration ya voters nĩ maregister na njĩra njega mũno but Gen Zs mahana atĩa ũikĩria-inĩ wa kura nĩ andũ megwĩka atĩa na kura icio rĩu rĩrĩa ciĩ mĩhuko tondũ gũkorwo wĩ niko card is one gwĩka atĩa rĩu na kura ĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũkorwo gĩkĩ influence mũno ũrĩa kura cikeiga nĩ ũhoro-inĩ rĩu wĩgiĩ opposition and especially ciro ũyũ ũrathiĩ na mbere wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua that is another factor ĩgũkorwo ĩkĩplay wega mũno kũrĩa kĩrĩma ndika nĩ tũrarĩrĩria ũhoro ũcio ina short while yarĩrĩ atĩ ciro ũyũ wathiĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũgũkorwo kĩ-affect atĩa reke tuone mathaa megũikara gĩthurano gĩgĩthiĩ hau ũguo maũndũ mangĩ maingĩ gatonyi marĩa megũkorwo ho nĩ rĩrĩ nĩ candidate arĩkũ megũkorwo ho nĩ ũhoro ũrĩkũ gũkorwo ho na running mate gĩcigo gĩkĩ gitũ tũrauga twĩna kura tũgũkorwo hihi kura mirioni 8 rĩ nĩ andũ arĩkũ acio tũgũkorwo tũkiuga atĩrĩ nĩo mangĩtũ represent thĩinĩ wa thirikari kana in the first place nĩ tũgũkorwo nginya thirikari nĩyo in the first place maũndũ macio mothe meiga rĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora tuge atĩrĩrĩ apathy ĩkarehwo kana ĩkaga gũkorwo ho depending na maũndũ macio mothe ndoiga hau ũguo bũrũri ũngĩkanengerwo ũngĩkana candidate andũ mataraigua no matongorie wega rĩ hakona hapa thĩ ĩmwe nditũ mũno na especially harĩ andũ arĩa nini number 2 rĩ nĩ kĩrĩa kĩgũkũragia atĩrĩ ũhoro wa Ruto na wĩtĩkĩrĩku wake especially gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kwĩ by-election ĩrahapenire mbere ĩratũheire a different indication na kũrĩ by-election ĩrathiĩ na mbere ore karao nĩ gũtũhe different indication no mwaka tũririkanagia atĩrĩrĩ ithurano icio cierĩ tondũ nĩcio tũhana ta tũra judge performance ya Ruto nacio rĩ icio cikoretwo especially mbere ĩkoretwo ĩgĩthura mũmbunge nĩ mũmbunge wa UDA koguo gĩthimi kĩarĩ kĩa mũmbunge ũcio na kĩama kĩa UDA andũ mangĩkerwo mathiĩ maikirie Ruto kura rĩ magaikia atĩa andũ acio mbere ũmũthĩ ũgatonyo ngĩmanyita mere atĩrĩrĩ thiĩ gĩthurano-inĩ mũcagũre president no macagũre Ruto that is the question tũgĩciria toko data no nĩracenjirie maũndũ tondũ rĩrĩ au mathurĩre wa Mũthende I think that was his name
nduhetetio wakiri andå arä a mathurä wa må thende no mangethura Ruto kana no hakorwo na vote ya njä ra ä ngä the same thing tå kuona haha Karau gå thurana å rä a gä gå thiä rä magä thura MP wao rä whichever way nä guo maka perform general election ya kinya koguo maundu macio mothe ndagutariria hau ri no nimo tugukorwo tugithii na mbere tukionaga head tumenya waria tukuiga githurano giki President William Ruto turerirwo ndaravatara kura ya Mount Kenya kuhotana gutire kura milioni 8 gatonye ri registered voters out of 24 million na okay ndiko igiha number 2 no ikinyona kiru na ku 27 this is ina ni 8 million evotaga historically 8 million ada giciko giki kina 8 million ni kimeraga wega muno na gaikia kura na maita maige kiumeraga gaikia kura riria kina candidate kana riria kirenda kuruta mundu githiini number 2 kuria kurerwo age shida atari na kura ici cia milioni 8 ri gitinoya kura mwena wa Nyanza nikuo ko turoga atiri angikoko nikuo athurite campaign etikitie ni akainherite kura ciothe cia baba ri nikuo ko uri marari nio mararigitie mwena waira-ini wa kura so mundu wothe ararugama akoiga atiriri ati William Ruto no ahote atari na kura ona imwe ya Mount Kenya kundu kuhenia ruriri tareke tuke o hanini tunigetha njukare Mheshimiwa Ikonya uri roigire ugo ni Moses Kuria mundu wina ugi wa siasa agitwira uguo niki agitwira ati Mount Kenya ndikia kura what is the intention tondu siasa inde gutiri undu gwetagwo ro we ogwo especially mundu takuria wa muthikiriria mwiciriria wake no wona ne mwiciriria mwega agioka twire ati Mount Kenya kura cia nyutira fatara ku William Ruto no ahotani atari nacio what is the intention Moses Kuria twira ona ithu tugeciria mwena ucio ungi tondu Kenya mecira maitu na ithwe no riri Moses Kuria haria arugamire no akorwo akienda riri narrative ikorwo ikorwo atiriri iyo niyo line andu mekunyita nigetha tutore tugite atiriri ona hatire haja ya guthie guikia kura ni agacinda ona tutariho na ungirora wega William Ruto ni aturite ni okite Mount Kenya maita maiganona na ena interest ya vote gutire undu ungikorwo atiriri ati ni ndiramenya no jinde itari na gicigo giki na yet ni ndirathie kuo muthi na rucio especially mwena wa Mount Kenya West Ikonya kugaga rucio no muthenya ucio ngikuo gutire undu ni aramenya onake ati ndangithie hanene ategwetha at least namba ciganona cia gicigo kia Mount Kenya haya kijuke riwe Ikonya nigetha njuke riwe gikama no tutanoka hau ringi gobo cia kuma kuria gwa bengi ya Cooperative Bank ni gobo uranengererio hau na ni gobo cia guguteithiriria wi mundu kiumbe kana muri wa biashara ndugakinya handu ha gukwama te biashara yaku ni thinikanire maundu maku ni marugamire guku ni ukuneo mbeca wewe na mushara hena gobo uranengererio special ciitagwo salary e-loan na ruru ni roni rwa ginya giciringi 500 vatane mushara waku ukorwo ugeragira kuria gwa bengi ino ya Cooperative Bank ndetone njega tondu ndurabatara kuhinga wira waku ndurabatara guthie kuhuria maratathi o hau thimu-ini yaku no korwo kiamukira mbeca na urabatara kuhinya *667# kana uhuthire Coop app Mheshimiwa Ikonya ngeigua woni waku Mount Kenya hindi ciothe eikagia kura hindi aikagia kura na fujo makoragwo me threatened na for a long time threat hiyo ikoretwo iri Raila Odinga ndakiriho gitumi kiria gituma Mount Kenya eikie kura na fujo kiho rita riri na gitumi kiu nikiriko kiho gitumi kiu kwa jaru ni Ruto riu mundu ure gituma ugatuma andu Mount Kenya mokire ni maundu meri ni kiria magakorwo makiona ho na gya keri ni mundu gwitwo Ruto no itana igogure kijambe gwira maundu meri tanoka hau jambe njuke kiuria kunjuritie kia Murang'a Murang'a ngoda geko topic ya non to Mount Kenya gaikia kura na fujo ni undu wa President William Ruto Murang'a ragitwo ni namba tofauti keje kwire horo wa Murang'a gwekirio guo kana hiko cio the president aroka gicigo kia Mount Kenya gutiri undu atangika nigetha akorwo na numbers mucamani-ini yake tondu riria gicigo-ini kia Mount Kenya akoragwo akiariria bururi uyu ungi wothe ati mwiragwo Mount Kenya ni yadigire rorai koguo mobilization ekagwo naje actually kegwire undu umwe Murang'a gutionekaga seji ya ngiri gutiri mundu taira cia keigiri Murang'a ona njigua andu akirabu mundu mai na karatathi nigetha uko wanyua mugwanja umenya matatu kagira rucio seji korwo yakioneka
ndothikireria ngwire haya mobilization ire yekitwo kuu yari nenda muno reke go prove andu amuranga ni marihwo mbeca maige tutam na mugikuru ni mwega muno na kuruta wira uria heirwo no ndacenjagia uria gutwite ni atwara twire igane tutam acokerwo atiriri ni mweshumwa ugwitwo Alice Wahome ni tukuria ndindi acoke mwena uyu wa tutam injire thirikari-ini o acio maraiga ni tutam maiga acandaka majoini tokore matirake mpenda nero ukoro ria wari haha aya ni andu maraiga tutam nwanyita na mero ndindi ainjire tutam marehe bara makaiga tigana ndindi witu acandaka injire koroni ya tutam biu no maigirie mundu njikuma join tutam-ini yeto gukena majike na ndindi aikate that shows you hypocrisy ria hau kana rather the truth the truth is mundu arihetwo aige tutam riu ndeto ici njura murihira andu muriheire ona ndeto ici njura mwira ati cia ndindi ati join mwena uyu ati etekire hau ndukumuri mukinyanitie riri marihini oe twara twiri na uge tutam riu koguo ambia kumwira uhoro wa ndindi nyinje acoke thirikari-ini hau mutikurihanetie koguo the truth is ndungikorwo wi mwena uyu biu ngoro-ini yaku ucoke ugirie mundu ungi ainjire mwena uriku uguo nigukuonia andu acio gutiri mundu wa tutam hau mari wira na koguo perception ni rihagirwo mbeca nyingi muno nigetha andu aria angi bururi mone atiriri ungikorwo ni muraga kuhana uguo uyu mundu ni mari ageka atia kirende kiu ndoni ki andu ta 10,000 all the mali mobilized Deni akire mobilization ile ngito murageta kirioneka nginya andu kurehwo na bathi makirehwo na bathi matahana atanya na kirire kire tukiuria muno so ni guku interrupt ni atiriri na muthuri ndaruta mobilization ni yo ri ndenda unyitirania gikonyo wadiri ile mobilization ni yo ri ya kurehe andu ri no ikorwo ri mobilization ya githurano actually na ni gwenda kuria kiuria kiu njuge atiriri mundu mobilized guthie mucemanio ri no atwike mobilized guikia kura na njira fulani angikono komborwo guthie mucemanio ri can we assume no komborwo guikia kura still mugikuru ndaje komboreka guikia kura na especially kagwira go example dariri na kundu gwitwo mbere andu a mbere for the longest time matithuraga mundu MP uri urathurwo na kiama gia president uri wi hinda riu koguo ni matua mao atiriri tukuhe mubunge wa kiama giki no president unyitanire na andu aria giothe a Mount Kenya na njira itu niriku nino so is karau nikio ndiraguya na andu a karau tondu no mathura mundu wa Jubilee na magathura president uri orendwo ni gicigo koguo Mount Kenya maita maingi uhoro wigi president tuko twitikaniriirie ite ici nje nicio gakorwo naki na tofauti na ndungihota ku mobilize andu acio wonire hau acio wonire muranga acio maraiga ndindi ndagathie thirikari-ini ni ureciria mundu ucio no murihe etikira guthii gwiko ni mundu rakuonia atiriri angithie handu atranspervise ni mundu egwikore gwika arekate areru koguo ni ndire na guoyo ucio njuke haha muraiga ati president no athurwo atari na Mount Kenya. Let me tell you something. Mount Kenya ni rogwire ni thiu president athuragwo na tuge ona tutige kuga 50+1 call it 51% enya more decisive 51% higo urutu athuritwo out of 100% area ndayo tumite 100% 37% 47% imetaku Mount Kenya region meaning whether Mount Kenya region urafatara percentage igarate gucinda you need an extra 5% okoro siditeke haya kiehererio 47%. Where you 47% literally means you need the entire country. Where you Mount Kenya unafatara bururi ungi wothe uguthure hata to the man. Where you Mount Kenya yothe hatari kurona imwe uguo boss kuria raiga. Unafatara the rest of the country to the man othe maguthure tondu ngira namba cia Raila uria ciahanaga na cia mundu gutoruta uria ciahanaga ciari hakuhi nuthu ngetuguo koguo raiga atiri bururi ungi wothe uguthure andu a kuria gugwitwo Nyanza wa mbere ODM ni yakwire gutie kindu gitagwo ODM there is an issue of andu acio ndio tuonire Sunday teke tuke hau ODM baadaye ndende tumitue topic ya no kwona atiriri haha horo wa gucinda mundu uyu gutiri kundu angigera ndukairi ni mundu ategurwo angigera uturahita kiriu teke thie gwikaba no wega tuyurie ka ni vio ndwe kindu ndi mundu e comfort agitu no isi no wega tuyurie cio githurano is a game of numbers no nginyo ngiuria atiriri teke jurie andu marendi ibande ta ucio uguo tuigwa karau marendia ri na ni moe gibande direct ni kio gia guikia kura ri urenda kujia ni andu arakaru enough tondu Mount Kenya tuiga ikagia kura
na gicicinga hindi iria threatened kana irakarite andu Mount Kenya ni marakarite enough undu mangiuga no tugaikia kura na gicicinga nigetha tweherie President William Ruto. Ndio kana ukiaria horo wa namba cia Moses Kuria ati icio iraheanire twari nake agika ciake cia Kiambu na ni acindite eci yake atarite ugo ciake cia Kiambu kuria guthuro na igwa ya mwenye wakiuga ati amakiri akienda kugwa kwa kuria cirege so arekiri a very strong number 5 gatonye ndewa Murang'a na kwanyu na bahati iria ndirari nayo ni ati Friday and Saturday ndari Gatanga tondu daima Friday ne ndathia mathiko kundu gwitagwo Gaitegi koguo ne ndathire na ngikigua andu uria metereire mutongoria wa bururi. Number 1 ni ndari muazimio na ndikihithaga tondu muthikiriria ni akinguthire mahiga maingi muno hindi ndagikoragwo ndi haha na maundu maria ingikwira Gatonye gutiri kindu gikoragwo gikiuru ta bloggers mokaga na haha thutha wa mucemanio makahuthira thimu magakoragwo makiuga one time thutha wa kirindi no tiguo kirindi kiria kiharia mutongoria wa bururi arauga na andu matigage kuhenania thiini wa social media na ni wagenia muno ni kuga atiriri andu macinire t-shirt ungirora kirindi kiu kiari na t-shirt cigana na aria macina ni igana twacina t-shirt cigana kana ngofia cigana atia koro watuoni andu acio moka hamwe maciga ha kiofa that is another thing no ni kuri andu makoragwo makihenia andu aria mena gukunja ati kuria mucemanio ona nduma mwega nie gwenda ngwire atiriri Gatonye nie ni ndari Gatanga no mutongoria wa bururi ni arioke kirwara no ndokire na mostly aregire guka kirwara ni tondu wa bare yo raigua tondu ni amiraneire maita maigana ona na riu angiuka kindu kia mbere ekwirwo tierie ni bare yo no gukwathire ni wega kuga togu ikonya arauga ati andu ni maumiragio no na wandu maumirio ri andu manakinya igana rimwe handu ri na waria maima kuu tondu ni marona he mucemanio ri ni mokaga wanyita koguo othe tia kurihwo no angi ni moka tondu riu ni mona gicigi ni kiingiha koguo don't mistake ati andu acia gaturari kana kuria kungiri ati othe ni a mena ngufia kana ni aunda okay but the thing is andu akirima ni arakaru no ni kuri separation yukaga thiini wa kihiko yoka ri mutumia no ature nawe hanini hari uri tondu ni werirwo uthomithagie ciana tondu he kindu wari ciana ici mwari na ngwataniro nake riu nakio kiri mari ona gikira karu ni kiririkanaga 47% no itu na ni urathamaka nayo koguo no twende kuigua niki ungituhe tondu ni wacera ta mutongoria wa bururi na nikio kirima ki hindi ciothe na ninjiriga kuga haha mutongoria wa bururi ndaugagiririo ni menda kuigua niki woka nakio tondu no turakiriha igoti na wina kura iria citu urathamaka nacio 47% na we wageria kurehe kanua riu utawe mutongoria wa bururi tukwira akira tugwetereire uria ono koro daima muri he uyu urari oguo ri egwetereire mutongoria wa bururi ndegwetereire mubunge minister ekwenda kuigua mutongoria wa bururi so don't reke tutika mistake ati riu ni wendo twinaguo munene ni kiria mutongoria wa bururi arenda kuga kana kiria turehera tariu we thukuru wa primary wa Gatura maneirwo milioni 3 okay fari sikine akiwa negera akirutirwo ngari ni akiga aciangi ni ngumuneanira 10 million kuhitukira maybe women rep na mundu ungi no aya ni maneyo million cigana 3 kogu andu acio Murang'a a primary Gatonye maraigua atia ni manengererwo hau no ni marauga atiriri ici ni imwe cia kura iria 47% tondu ni arieke kiundu giki no marakara maria mena gukuri no monire thiini wa wikia wa kura na mutongoria wa bururi ni eguceranga kirima-ini Gatonye na andu ni mekumira no kiria marenda tikira ni kiria angitiga thiini wa gicigo kiria ndoria Mount Kenya ni rakarite enough undu ingienda kurehe ugaruruku wa githirikari ni rakarite kuri ni ri na nikio ngwira maita maingi Mount Kenya ndiri iramenya no igaikiria kura
no nĩ wĩtaga ikiria kura. No matter how many times mũtongoria wa bũrũri mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agũthiĩ na kũrĩa gĩcigo yani gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩrĩma nĩ kĩũĩ kũrĩa gĩtagaikia kura. Ngũria kĩũria kĩngĩ, mũndũ ũrathiĩ mũcemanio nĩ ũndũ wa kũrĩhwo rĩ ngiri kana mũndũ ũrendia kĩbandĩ rĩ oĩ nĩ agaikia nakĩo kura rĩ, mũndũ ũcio no to assume ona gĩthurano kĩrĩa kĩnene no arĩhwo aikie na njĩra fulani, tondũ tũiguaga nginya mbere atĩ andũ meragwo ngahũra kura mbica wahũra mbica rĩ ũke ũnyonie nĩ waikia kura ĩhana atĩa ngũnengere ngiri ĩyo ĩngĩ. Ona andũ amwe makĩheagwo mĩrengeti gatonye ũkerĩrwo harĩa hena ũkaheo mũrengeti ũkerwo harĩa ũke ya gĩkondoro. Njiguaga rũcinĩ rũmwe atumia ta ngiri 6 mbere arĩa maheagwo mbeca ici cia akũrũ gĩthurano kwanja maikĩtie kuranga gwĩkinya thaa ĩmwe gĩthurano kĩa ward na gĩthurano gĩa constituency maũndũ mau no mahotekeke. Okay. No gĩthurano presidential ndũngĩhota kũhaka andũ me busy magĩthiĩ na niĩ ndiũĩ kũrĩa tũciragĩra ta kĩrĩma. Okay. Tondũ onokorwo tũtigaikia 100% kura iria tũgaikia gĩthurano-inĩ kĩrĩa twerekeire gĩa 2027 nĩ gĩgakwĩra ũndũ different na ũrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ndũngĩhota kũhe andũ a icigo ciothe mĩkondoro atĩ korwo nĩ raitirwo kĩrĩma-inĩ. No rĩu tũkĩaria ũhoro wa Olkarau nĩ ũraigua kũrĩ timu ĩkinyĩte kũu na nĩ yanjĩrĩirie kũruta wĩra tondũ nĩ gĩcigo fulani makamapu wo kũruta wĩra ũũ na no ndonire ũguo itũra rĩtagwo rĩa haha gũkũ Kĩamba hĩndĩ ya Karĩri Njama na Kawanjikũ ukona o mwena nĩ waheana ward ĩno ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ ng'ania mũkagĩa na strategy ya ward fulani no rĩu ndũngĩhota gũkorwo wĩna strategy ya o gĩcigo gĩa bũrũri atĩ nĩkuo kagũra kura na njĩra ĩyo. Kĩrĩa ndĩroria ndĩna kĩo mũno nĩ kamĩtĩ ya IEBC ũrĩa ĩgakorwo ĩkĩmanage gĩthurano no ti atĩ andũ nĩ magoka kũheo mĩkondoro kana mĩrengeti. Gĩkũyũ kĩaiganĩrwo nĩ gĩthiaga ũguo kũhĩndĩ tuonete no tũgarũrũke na hĩndĩ twathiĩte gwĩka ũguo rĩ twakĩonire 18% acio angĩ magĩthiĩ na mwena ũcio. My word nĩ rĩrĩ Kĩamba hĩndĩ ĩyo wagweta rĩ thirikari nĩyo yarĩ na resources na nĩ yahotirwo. To tell you the truth nĩ yahotirwo na actually kĩama kĩa UDA hakũ nĩkũ kĩagĩrĩire mĩri no thaa ici ũguo mũroiga atĩrĩrĩ andũ mangĩikia kura maingĩrie thirikari rĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩtigo kĩhana ũguo. How come hĩndĩ thirikari nĩ yahotirwo na resources ndĩrenda kwamba gũthiĩ kwĩ ĩmwe nĩ ingĩa kũhe mbica tofauti ĩgiĩ Olkarau na mbere. Haya nĩ ngũka o harĩ we na tũrathiĩ ũmũthĩ tera twarĩrĩrie ndeto ĩno ya wĩikia wa kura gĩũka harĩ we Mweshima Mũtonya nĩ ũkũhe woni waku wa mbere ũcoke ũnjĩre mageria maya ma gwatũrania Mount Kenya tondũ ĩrenda kũgũthwo ndarĩ ithatũ ya mbere nĩ gwatũrania Mount Kenya East na West mĩhang'o ĩyo ĩho kĩoraigua mũnyinyi wa president agũthĩte mĩcemanio 15 ndũgathake nayo mũndũ wanjĩrire gũkoretwo kwĩna mĩcemanio ya ndĩa tu gũkahingũrwo kũrĩa Irunduni andũ magoka magathĩnjĩrwo makarĩa makainũka na mĩcemanio ĩrekwo every month 15 no kũratuĩka atĩ kũrenda gũthondekwo karĩma kangĩ kanini gaka nĩ kandũ karagũtetwo nĩ minister etagwo Ruku arenda gũthondeka karĩma kanini kena kura mirioni 1.5 Tharaka Nithi kũrĩa Embu na mwena wa Meru makorwo me mwena ũmwe na magucia atĩ kura cia Kĩrĩnyaga itoĩ Kĩrĩnyaga nĩkĩ kĩratũma kĩoroteke kana ndiyo nĩkĩ Mount Kenya West maragweta Kĩrĩnyaga ndiyo kana ũndũ ũcio nĩ gũtwĩra ũndũ ũyũ nĩ ũgwati ũngĩhanĩka kana ũgwati ũngĩhotekeka reke tũke hau thutha wa ndagĩka o ĩmwe tũgũtithia ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. O ta ũrĩa mĩhang'o yaku ya o mũthenya ĩtarũgamaga ũguo noguo energy yaku ĩtabatiĩ gũkũra. Reke hustle yaku ĩtuĩke charged na energy drink ĩgũkũhe mayũ na mũcamo mwega na thogora wa ciringi 50 tu. Kũmenya maingĩ megiĩ kĩnyuo gĩa charge nĩ tũkĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ.
Na thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene ng'undu na buroti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndoco kumana na marihi maria matarihitwo. Na oho aria mari na miako yakitwo itari na marua ma waki ni mugaru na watho na ni magirirwo kuhetukithia mibango na micoro ya miako mbere ya tariki 31 mweri wa 5. Kumenya maingi mege thirikari ya Kiambu County ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Haya, reke tucokererie thiini wa baratha na thank you nĩ ũndũ wa SMS tu na nyingĩ mũno tuciamũkagĩra na ngatho na ũririkane thoko ĩno ya mwanya ĩtagwo Soko Fast na nĩtũkwĩraga indo nĩ nyingĩ thoko-inĩ ĩno. Thoko ĩno we wingĩrĩra ũkagũra kĩrĩa ũkwenda ũgacoka ũkagũra na bei yaku ya kwĩyamũrĩra. Angĩkorwo no wende mĩtambo ya solar, no wende woofer, kĩnanda kĩa woofer, no wende macini ya gũthambia ngari, no wende bombo ya maĩ, no wende itangi rĩa maĩ, indo icio ciothe no ũcigũre haha thoko-inĩ. Ũrahihinya *420# ukoiga kiria ukwenda no koiga ukigura na mbeca cigana. Tuthiende twena ya Njanjo na Njanjo ni ngukwirite ni mutaratara wa kurigiriria merimu na Njanjo mutaratara-ini wa bururi wa Kenya ni ati Njanjo iheagwo ciana hindi iria ciambia guciarwo na Njanjo ciothe ikoragwo ibacĩrĩirwo na nigetha mwana ucio akiheo Njanjo akure wega oranĩtwo na merimu. Ni kuri Njanjo ĩtagwo ya BCG, ĩno nĩ ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa TB, IPV, OPV nĩ ya polio, pentavalent nĩ ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa tetanus na diphtheria, PCV10 ya kũrigĩrĩria thĩna wa pneumonia, hena rotavirus nĩ ya kũrigĩrĩria thĩna wa kũharwo, hena measles rubella ĩno nĩ ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa gĩthũkũ, yellow fever ya kũrigĩrĩria thĩna ũcio, TCV ya kũrigĩrĩria thĩna wa typhoid. Nĩ nyingĩ Njanjo ici na Njanjo ciothe nĩ njagĩrĩru na bacĩrĩre. Neno nĩ ndũmĩrĩri wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF, WHO, Gavi odo ũmwe na anyiti itemi angĩ. Ndĩ harĩ we Mheshimiwa Mutonya, wambe ũgwete woni waku ũcoke ũnjĩre ũgwati wa gwatũrania Mount Kenya nĩgetha kura icio twagweta mirioni 8 ciake kĩene nĩ ũndũ ũrona ũkũhotekeka. Actually kaũndũ ka Mount Kenya East West nĩ kaũndũ gakoretwo gaibangĩrwo mũno na no igua Kiambu nĩ ĩragucagio ĩkerwo atĩ ona Kiambu ĩtuĩke ti Mount Kenya. Koguo Mount Kenya nĩenda gwatũrana ngĩoe muno makiria. Murata wako gwetwo Moses Kuria ndĩreciria akĩaria maũndũ maya aramaragia hihi nĩ tondũ nĩ arecirĩria maũndũ maya thirikari ĩrabanga nĩ magũtuĩka ma gũkinyanĩra. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkweherania Mount Kenya East ũmĩige kando, weheranie Tharaka, Embu, Meru na rĩu na Kĩrĩnyaga ũguo wa mĩgweta, ũcoke ningĩ ũthondeke gacigo kangĩ hau gatagatĩ-inĩ magetaga Kabadea. Kabadea nĩ gaka rĩu kena Laikipia, Nyandarua, Nyĩrĩ na Naikuru. Macoke rĩu matigĩrĩre Kiambu na Murang'a rĩu ciĩika mageciria rĩu hihi ma concentrate na icigo icio na njĩra ĩno na ndũkahũthie kaũndũ gaka mareka. Ĩno nĩ warm up mareka ya gĩthurano ya kuona kana andũ no magũrĩke na mbeca. Ũririkane kwa mĩaka 3 na nĩ nyendaga kũririkania andũ na andũ arĩa matũthikagĩrĩria mũbaratha atĩ hĩndĩ ĩrĩa PG ya mbere yekirwo nĩ President William Ruto na ambunge a UDA amoririe kĩũria kĩhũthũ mũno. Murenda gũtuĩka popular 2022 nĩkĩ? Murenda gũtuĩka popular 23, 24, 25 ona 26 nĩkĩ? Mwaka wa gũtuĩka popular nĩ mwaka wa gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tuĩkaga popular hena gĩtũmi kana wĩna matanya ma kĩrĩa ũrenda. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo magarekereria biria ciothe matũrĩte rĩu macokanĩrĩirie. Biria ciothe wĩiguaga nĩ mathiĩ nĩ manyita Safaricom, nĩ mathiĩ nĩ manyita Kenya Pipeline, nĩ mathiĩ nĩ mendia, nĩ mathondeka 5 trillion infrastructural fund ya bũrũri ũyũ. Maũndũ macio mothe rĩu matũrĩte NHIF na SHA na housing levy. Mbeca icio ciothe rĩu nĩcio ciroka rĩu kũrutithio wĩra. Na warm up gatonye nĩ yoronire Murang'a. Na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ andũ nĩ marathire marazi na t-shirt. Andũ metirwo bia nĩ marathi na magetirwo bia. Twari haha gatonye gũkũ kwa baratha. Na nĩ tũgire rĩngĩ tũtikana kuĩra mũndũ wa Mount Kenya mũrigo wake tondũ warĩrĩ gatonye. Mũmbere twari haha tũkĩmũtetera. Tukiuga mama mathĩna ũrĩa tũrĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũrĩithĩtio nĩ kĩama kĩa UD ona matiehithire nĩ ona kaba mangĩarĩ na chama cha kazi kana TSP ya Kĩũnjũri kana Tujibebe ya Kabogo tukiuge atĩrĩrĩ andũ mathurire mũndũ na matwarĩirwo UDA kĩama kĩa yellow magĩcoka marutwo hau makĩreherwo candidate
candidate wari ngathĩti-inĩ front page na nĩ ndikaga tonyo gĩthoma rũgano rũu ũrĩa gũthiĩte atĩ gũkaungumanio kũrĩa mwena wa Kenyatta National Hospital hĩndĩ ĩrĩa andũ matara no nginya maranyua ũcũrũ tu ratiraji na breakfast atĩ gũtirĩ na irio nginya cia arwaru cia kũrĩo kũ makĩrwo ũyũ nĩwe wahetwo tenda ya macini ya oxygen ĩrĩa yarĩtware mĩruke kũndũ kũu milioni makĩria ma 600 mbia icio cikĩo cigĩikio mũhuko andũ a mbere in their right senses mathire makĩmũikĩria kura na akĩhota ona ndimakagio nĩ atĩ kana ahotire na kura 400 kana ahotire na 100 gatonye kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ UDA na kĩama kĩa opposition nĩ ciateng'eranagia ona korona ithuĩ twahotire na 100 macio mana ũmũthĩ ũno ingĩyũragia kĩũria kana UDA nĩ thirĩte ũrĩa tũrauga nĩ thirĩte nĩ ũrathire Murang'a no ũrona andũ acio president ararũgamaga akauga wacha nione vidole za tutam ukona andũ acio othe moke atĩa moya moko na igũrũ Rigathi wa Gachagua nĩ aramerire matikacokage gũthiĩ mĩcemanio ĩyo mũrarĩ na methu haha arauga ona ithuĩ methu augire ayetirwo milioni cigana 50 milioni 50 ararega milioni 50 no we nĩ ũrenda gũthiĩ kũgĩra 2,000 no njiguithia atĩ ndũgathi gũikia kura harĩa mbere mathire ũguo na mareka ũguo strategy oyo no yatwarwo kũrĩa mwena wa Karau tareke njoke ya ha mathabu maya ma Mount Kenya milioni 8 harĩ milioni 24 iria cioetwo rĩu gũkinyagia thaa ici na process iyo nĩ yagĩthira iyo ya mbere ya enhanced voter registration koguo milioni 8 harĩ 24 rĩ nĩ kuga icio nĩ 33% ya aikia kura a bũrũri ũyũ a third me thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gatonye ndiũ nĩ block ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩeherania ndĩrageria gwĩka mathabu ma block ĩyo nĩgetha ũhingie milioni ici 8 ũgwe milioni 8 nĩ cieherai ũkũ replace na kĩ Luo Nyanza yothe county ciothe 4 cina 2.1 million cirongerire 140 kĩndũ cia 46 so nĩ kuga mena 2.25 million haya oya coast yothe marari na 1.9 million marongerire 150 kimahe 2.1 million kule North Eastern marongerire kura 85 marari na 900 marari na 800 maite so mongerera icio ziroka kindu 960 ona manengere iciolo ito iciolo na igikorwo e Eastern tumitare ni North Eastern niguo marakinya 1 million kura sana ikuru eika so ungimongerera North Eastern eika 1 million uthie kure mongerere 2.1 million cia coast uthie kure Luo Nyanza umongerere 2.1 million kura icio gatonye ni haku milioni 5 na ona stikinyite milioni 5 na nuthu so nduri urakinya kura irio renda ku replace nacio ungigicoka atia uge ate milioni 8 cia Mount Kenya ati ni irrelevant thiini wa githurano giki ndiraririkanire ciugo ciaritio ni murata wa Gikama muno witagwo David Murathe hindi ya Azimio athire TV-ini akiuga Raila Odinga twikite mathabu na niwe Raila riu twikite mathabu tukuonereira onangiega kuheo ni Mugikuyu onomwe kana kuro nemwe ya Mount Kenya Raila Odinga akahota rucini tene Raila Odinga no arikana na aririe TV-ini Raila Odinga aheto 1.4 million cia kuma gicigo kia Mount Kenya no ahotirwo aheto 1.4 million kuma Mount Kenya no ahotirwo githurano-ini kiu ungigicoka uge ati uyu ati angehererio milioni ici 8 ati ni akuhota arorete nako Nairobi ino na niwe yaturite ya Raila Odinga Nairobi riu ina 2.6 million voters eika gukinyanagio umuthi no Nairobi ni cosmopolitan no ona cosmopolitan ri ni urona siasa cia Nairobi uria cihana ungimitara ati ni urban cosmopolitan ri siasa cia Nairobi stirafiva thirikari in fact ona stikire cia fiva thirikari kihinda-ini ona kimwe na thaa ici eno ona ni ohure makiria tondu wa maundu maria maingi koretwo igika kuhamurithia andu kumera mathie mita cigana kuma njuwe-ini Nairobi ukona nginya riria kwaura uria kurakorwo kuhana andu ni arakaru Nairobi so ugitara ati mathabu macio mothe ni uratara ati cia Mount Kenya ati ni ugukorwo gisia ni ugucikava wi handu ni ndireciria kaundu kau ni gagukorwo in fact ni raithi kuongerera kura iguru wa iria cia Mount Kenya ukiuga ndaje ndi 33% so nigetha nginyie 50+1 ndirabatara ki only 17% uthii Kamba-ini uge ni ndogo ya milioni 2 uthii haria Githi uge ndo ya milioni 1 uthii Mathai-ini uge ndo ya 500,000 hindi ona nduratara uke Nairobi we milioni koguo no cia kaundu gaka karagwetwo nigetha Mount Kenya ite mwihoko
actually marenda tute mwihoko tutikanaumire nigetha namba citu cihane ta uria twekire githurano gia 2022 by the way 2022 ni tutiumirire tuumirire only 65% na no itumagira 90%. So no njira tu ya gutuonithia ati tutikaumire tondu na tuumira ri namba citu citigutarika. Haya ngioka tondu mathaa ni guthira marathira nguria baratha kiuria kihuthu 2 term ya President William Ruto agikorwo ni kuhanika uramiona ikihanikira githurano giki ri I mean ni haha ikaumirira ha ni gacira kare what's the path atire onyita ugo ni uguka yo tuira ero ni mitaba ya Kameme FM. Hihi ni uyete kuheo njanjo niyo njira imwe ya kugirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ bamĩrĩ ciana na andũ othe. Kuheo njanjo nĩ kũgitagĩra mĩoyo na oho ũgakorwo ũrĩ mũgitĩre kumana na kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Kũmenya maingĩ megiĩ njanjo iria hetũkie nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF, WHO na anyiti itemi angĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. 3, 2, 1. This one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest in a Waka Bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM Tila Luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Aya ke tucokererie thĩinĩ wa baratha kaneko kaũndũ ka tũgũtiriha nako no tũrĩ o hau we mũhũri wa biacara ndakora ndũgathĩnĩke angĩkorwo biacara yaku nĩ ũraigua nĩ kwamire maũndũ nĩ makoretwo me maritũ kũrĩ ahũri a biacara hena ngombo iraneanwo kuma kũrĩa gwa Cooperative Bank na ici nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria nĩgetha biacara yaku ĩkĩarahũke rĩngĩ kana wandandũre biacara mũndũ wa biacara ũyũ ũrenda kwandandũra biacara yake ngombo ici nĩ ngombo cia hau kũhĩtũkĩra thimũ yaku ciretwo Cooperative Bank mobile loans no rabatara gũkorwo atĩ mbeca ciaku cia biacara igeragĩra kũrĩa gwa bengi ya Cooperative Bank ũgagĩkorwo kũnĩkwo wĩna account we no ũkorwo ũkĩneo ngombo na no neo nginyagia ciringi mirioni 2 hinya *667# kana ũhũthĩre Cooperative itago Coop app koguo wahũthĩra app ĩyo no ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca no ndikana gaka nĩ kaũndũ ga bata tondũ maita maingĩ biacara nĩ thinĩkanaga nĩ ũndũ wa kwaga handũ ũngĩteng'era ũnengererio mbeca. Haya ngenjũrie baratha 2 term tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ possible na ona president oigĩte akahota asubuhi na akahota na kura milioni 3 ekejambi na wakiri path gacira kayo kiuria kiritu muno ni ndamenya uria nguga niguo nguthie ngihuragwo naguo alia woni wako rekejugia te bana gatonye ndaigua uria ikonya mutonye kugaga turathiururuka tukonania ta kirima kingihe Ruto ta gitangimuhe ona wathikiriria uria ikonya iga Oria ngucia kama kugi kogo ino view kirima gitire giathie vio gitio ikore kire turoga atiriri example ria heanirwo na mbere ri na riu tugacoka tukeciria bitterness ire thini wa kirima ri is like contrasting no anyita ndiroiga no reke twambe twiciria atiriri ngicoka hu ha mbere hanini to niho mutonye kugaga ati ungirora ria gwathire na mbere and it was very disappointing niho ngurithia atiriri andu aria mathurire UDA thini wa mbere ri na magithura wa muthende ri manginengerwo Ruto umuthi as presidential candidate no mamuthure. That is the question. Tondu how neho matrix yothe yukagira no kahinda-inĩ gaka twaria nawe gatonye andu akirinyaga mari State House sure yes kirinyaga na gucia maroka rita ria gatatu riu maraira magioka ne njiguire kirinyaga gikundi kinene ti andu othe akirinyaga makiri State House no ni gikundi kinene but the question you have to ask yourself ni atiri wena ndungitha tondu Ruto guciria hari ari nu ni acemanitie na ikundi cio gucemania nacio guku State House na kundu kuria kungi gucia ni acemanitie na andu milioni 1 riu makiria Mount Kenya theri tayori atiriri tondu no wagire nuko kiuria andu acio me akirinyaga tha ici mari State House ri ungimaigira kura haria ungigiga ireferi ya president haria ria guikia kura ya president hau jari ya State House ri ni andu igana magiikia magikiria Ruto
makiuma State House gate ni umere ikia ikura na ndaigana magi ikeria Ruto uguo riu niguo no mecia maria wagiro niguo giciria kana kure State House na besha no gucenjie meciria macio ucoka yuria atiriri ona ko matigo ikio mothe ri mwaka ungi uroka magikerwo maikie ri uria marire State House na marakara maria twagirwo no ko twe namo tugikia Ruto njari wa balance icio cierire ni kiriko that is the reality on the ground tondu Ruto kiria oria kiria njagirwo ni ko ngicokia atiriri tutam yake ngigatuika ni guka igokira maundu-ini macio make uria areyendia we mwenyewe uria arathiruka akionagia andu akimeragira akimehayaga mbeca akimetaga State House na maundu macio mothe na andu ake aria maramurutira wira kuria ground in whichever way kana tumendete ka tutimendete effort iria maramake. Number 2 ni opposition iyo yenyewe uria ke behave gugika kinya githurano-ini kiu koguo warora macio meri uria Ruto package tondu Ruto arageria kwi package uria package 2022 na gugithie mbere mutonya ni igawega muna riu ni warm up mareka gwithia hambere egukorwo ari refined few egukorwo ari mundu rahota kwirira andu uri arenda gwika ati ni kuri kinya kahinda andu mambiria gukwira atiriri gato ona ciraniro ici maiga cia 2022 ndi makariganiro ici maiga ita no tura bank na marakara maria twina mu Maruto na marakara macio ni mathi makahana ta mangithambio na mbia ni guthambio na mbia marakara no mathere koguo that is a point ya kwitira nduko tugiciria ni ona gwena kwa address kaundu kamwe kaundu mwagweta very important kindu gitagwo ibande ati ni iragurwo ndukorera kaundu gaka gatu ndirorera urenda kwamba kuria atiriri ibande kiguragwo niguo ki ndigetha ndugagikie ndugathie guikia kura ni wanyita so what happens here atiriri na ndenda kwira andu akwariria andu akundu gwitwo Karau njoke ngwire oro hau kibande kiragurwo kiraroragwo riri ni andu ariku tutangi trust guthie githurano ni mumo andu aya nini na general andu aya nini ndungi trust ati ni mwarikanira nao ni magathie kuikiria mundu waku no maikiria mundu ungi they can be sweden we now niki bande cia iguragwo cikaigwo nigetha matikana thigwika atia nigetha tugwo riri na grupu ingi grupu iho riri yaheo indo ta irio cia kuria nega korwo faithful guthigwika atia ugoikia nyandaro ya andu maheagwo irio cia kuria ndikuna ngora atiriri Karau ni kuo kurutagwo irio cia guteithia bururi na nikuo kuratwarwo irio ira ni kuratwarirwo irio actually mutino umwone ati ngari imwe rathi yaku iragwa hakuira na Ikuru andu ara Ikuru marete mucere wega na mboco hwai Karau maratwarirwo irio atia ona inyu andu a Karau no shuga ndake ngura na andu amura andu ona bere no ukiuge na excuse Karau ndigona ngora ici lucikire ku ukarehero boze na wena cio mugunda na kiuria kira kingi ngwenda tu address ni atiriri na ndenda kwaria opposition to ndi guthii kugucida na UDA muyuria atiriri kundu gugwitwo mbere ni mwakire campaign the truth is ni ongejuria opposition kan yakire campaign mbere ndekire campaign njikanu tondu kwari na by elections nyingi we were divided that ndona Kasigu at one point hari afatarika pio ndeka cia muthia athire kwamba ku salvage gite giake kia Naroko no nginya opposition mugitikira atiriri thirikari nditinginyukuo riu na inyo nginya mugiruta magurugunia no igwane opposition ithe ndihuragwo riu ati opposition ni ateire no juge atiriri ngihoya kandarathi ri na ngutigire ri na ni nguhoyaga ngutigire ri issue no hote kwa mehingia niguo ndirigatire uniqueness ya githurano kia mbere na gichi twina kio thaa ici ni riri ni tondu perception ni opposition ti kana yuma DCB kana yuma ki ngoria wa opposition ni nega waga sabu na kenda achuga tiri thaa ici horo uguo ndaigo mukiyuria ati Jubilee to kuona candidate DCP to kuona candidate ani boko ucokerikane na wandu megwitwo thirikari ukae hande candidate acia maije nyingi toretwo ni kuria mbere nigetha mu split kura mumatigire haya opposition uhegai munyitane na mukampu ku gatonye tareke nyongerere uhoro wa 2 term na 1 term na muno guthie kwi 2 term ingihotana na njira iriku number 1 githurano gia 2022 mundu wetagwo William Ruto ni ahotire gubanga mucaria akibanga Wetangura agibanga Kabogo agibanga mundu wetagwo Kingi agibanga mundu wetagwo Mutua na kuria kinya akiriho koguo ni ahotire na muturi ona muturi uria twi nake ariho na akihota gubanga vigogo aria mari aitu aria tuonaga aya nio mangitutongoria ndende na aria angi othe ithuothe ni twabangirwo ni munene ucio na mundu uyu ni oi gubanga na ni ekuhota gubanga Njoho na abange Wanga
na abange Oburu koguo kiria kingituma okeri ni the other parts of the country egũcibanga atia koguo ni kuonania wage na kura na tronire ena kura tariu ngirora ri tugibangirwo kuria na mundu ugwitwo Kabogori tutingiuga mari na kura ati cia kirima wanyita no ni mari na tujibebe iria yatumire ni ngakuoni uria tugeka kuria kirwo ni ngakuoni iria tugeka koguo andu aria ati ati megubangwo tuike munini wa mutongoria wa bururi na ngatonye ni ngukwira most probably munini wa mutongoria uri ugakorwo deputy president running mate that is the word running mate agakorwo akiuma kirima-ini koguo ni ekũhota gũbanga icigo iria ingĩ ciothe na atuonie atiriri ndĩrĩ o hamwe na inyuĩ koguo no one oga percentage kuma kirima-ini tareke jigwe na ihenya that second 30 thengio gatonye wani wakwa wa mbere wa niko tutam ingihotera korwo ni ya kuhota githurano-ini giki angikorwo tutam ni ikahotera guku kirima-ini ona ndigathie kuraihu muno kuma kirima-ini na igathie kirima-ini niki guku kirima-ini nuona nikuo magukorwo mekiriire muno uhoro wa kuheana mbeca na andu ni mamonetie ati tungioka na mbia andu matikwa guka mweterwo 10,000 State House mugatengera mweterwo 5,000 mwendia ibande mukendi ibande mweterwo 2,000 muthie mucemanio mugathie kuoya twara twiri mukiugaga tutam ucio ni undu wa mbere wa keri UDA irebanga kahora hindi ria opposition iraremwo ni gucokanirira UDA umuthi uyu ina party structures ginya mashinani ginya polling station level o ati every polling station thini wa kirima-ini ina andu 20 officials athure akiama kia UDA aria magatumirwo matuike mobilizers aria magaruturwo andu koguo angikorwo ni horo wa percentage korwo kimenya ati William Ruto ni akaheo kura nyingi gukira Raila Odinga tondu na tiwe mumene gukira uria twamenete Raila Odinga na ni twamuheta 1.something million koguo Mount Kenya niwe kaingiria Mount Kenya nigetha umenye ati uhoro wa Mount Kenya niwe ganengera William Ruto kura cia kuingira hindi kurari by elections kuria kungi guothe guko Mount Kenya ni twahotirwo ni UDA kuria Githii kuria tweciragia ginya Matiang'i ndangihota gwika undu Matiang'i ahotire iturwa ciothe cia ward na iria ciothe ciari mashinani kundu kou wathi Kamba-ini Wiper ni ahotire gaturwa karia kari kou ka ward karia kahuranagirwo kou wathi Maathai-ini ciatuheire giti ithui ndio kana uranyita umuthi uyu ginya Maathai-ini methini wa opposition ati ginya Emuru Adikir ni tureciria DCP ni kuoya giti kiu na ni uraigua dariri ciothe cikionania ni tuka no tuhote gukorwo tukiyukia giti kiriku no ginya twibere no turainaina ginya kuria ukarau no turainaina ni uria UDA irebanga ndio kana uranyita no kuria me strong ona gutiri na nganja wathie ginya Luo Nyanza ODM gutiri mundu wari na nganja ni makoya iti ciothe twathi Magarini gutiri mundu wari na nganja no guku ginya kiria gi gatagati-ini ka ngoro ya Mugikuyu karau ni twajia kuinaina ati UDA no ikorwo igitutengeria koguo eke tukinyie ndeto icio hau ati giti kia tutam gikoima Mount Kenya koguo na njira nguhire tuge Mount Kenya ndiragia marakara maria makoragwo ati ni eka guikia kura na gececenga maundu maya mangi mothe makoretwo ario minyonyo na metho ni aroigire kaundu kega ako Mount Kenya ni ramenya ku ni kwirenda ri itige gutire gitwira tutige indo na tutirakiria president kura tuikiria MCAs by elections tuikiria MPs tutire tureka by election kana election ya president no ne uru ati andu magakora ati Mount Kenya we wahome ndukari no reke ithuĩ tũrĩe no we ndũkarĩe akorwo nĩ mararĩa tũtikĩrĩ ithuothe turahũra andũ na delegation na delegation zio kũrĩa State House haya ketũ inũke ithuĩ